Ceceni ya Inoro TV. Nĩ mũthenya wa Monday, mũthenya wa mwambĩrĩrio, twawĩtaga Monday, kana Jumatatũ, thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya kĩmarĩtwa rĩakwa Nderitu Waihũra. Thimo 8 kamũhari ga 15, thimo 8 kamũhari ga 15 ĩroiga atĩrĩrĩ, nĩ ndeithagia athamaki gũthamaka, nao athani ngamateithia gũtua macira na kĩhoto. Nĩ ndeithagia athamaki gũthamaka, nao athani ngamateithia gũtua cira kana macira na kĩhoto. Na macio ũngĩona ngathĩti cio mothe, no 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 ndĩciende nĩguo maũndũ makĩhana. Nĩ njũĩ mũthuri mũrata wakwa mũno wĩtagwo Mũcwe, na maya nĩmo makoretwo marĩ kuo. Ngathĩti ya Nation nguonaga maugĩte ũhoro wĩgiĩ abductions, ũhoro wĩgiĩ Museveni nĩ araugire nĩ oĩ marĩtwa ma Kenya erĩ maraikarĩte kũu thikũ 35, na akĩaragia na redio ya bũrũri ya kwao. Hihi nĩ tũkwenda kũigua meciria ma ũrĩa mahana ũhoro wĩgiĩ ningĩ Tanzania. Rĩu Mama Suluhu ngwĩciria rĩu nĩ erekeire gwĩthura cabinet yake, tũgũkĩmũigua. Gũkĩrĩ na ĩyo nĩ Standard, ningĩ ngathĩti ya Daily Nation mũthenya wa ũmũthĩ, no People Daily, kwatuĩka kwĩna regional shifts iria iragĩũka 2027, harĩa ũguo gwakĩrĩ na president mwena ũyũ. Ũngĩrora ngathĩti ĩyo ĩkauga ũhoro wĩgiĩ Kalonzo, na ningĩ Ikambati arĩa onayo onakorwo thirikari nĩ ĩrageria gũtonya kũrĩa gĩcũa-inĩ, kũragĩtuĩka rĩu nĩ marageria gwĩciria megũthiĩ nako thutha wa kũhurũka kwa baba. Mwena ũyũ ũngĩ nake nĩ mũthuri ti Uhuru wa Kenyatta na mũthuri ti Rigathĩ wa Gachagua. Ningĩ harĩa ngurumo nacio Baruya, ũhoro wĩgiĩ mũthuri ti Natembeya. Gũkĩra maũndũ maingĩ makĩrĩ kũrĩa igũrũ. World Bank gakĩoria ũhoro wĩgiĩ conditions cia the freeze ya 96.6 billion. Gũkĩrĩ na maũndũ mangĩ ngwĩciria. Nayo Taifa Leo ĩgakiuga mũthuri nake Rigathĩ wa Gachagua arakiuga mimi tu ndio kusema Mlimani. Macio nĩ maũndũ marĩa magĩkĩkĩte thĩinĩ wa ngathĩti tũgũkorwo tũkĩrora. Nganyita ũgeni Anita Thũmbĩ. Anita Thũmbĩ nĩ nominated MCA na kĩama kĩa UDA kũrĩa kaunti ya Nyĩrĩ, mbunge ya Nyĩrĩ. Karibu sana Anita Thũmbĩ. Thengio mũno, thengio mũno Ndĩritũ. Na Nyĩrĩ nĩ kwega, Nyĩrĩ nĩ kũhoreru, no kura kũraura mũno, na nĩ hĩndĩ ya mahanda. Kũu ũngĩthiĩ thaa ici andũ no gũcokereria iria itarĩ meru, na tũgagĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Mũthenya wa ira kũrarĩ na kiumia kĩnene mũno kĩa PCFM, kanitha-inĩ wa PCA ciothe cia Nyĩrĩ kana Kenya, na nĩtũratindanirie kanitha ngũrani mena project mwanya mwanya tũkamakũngũĩra. Gĩkĩ nĩkĩo kiumia kĩao, na tũkamera nĩ tũmendete na mathiĩ na wĩra ũcio mwega wa gũcabu Ngai. Na koguo nĩ maraheire ngeithi ciaku Ndĩritũ. Athuri acio maranjĩra ngũgeithie mũno na nĩ magũthikagĩrĩria na nĩ ũrutaga wĩra mwega, na andũ a Nyĩrĩ matirĩ na ũru kuma kũrĩa Nyĩrĩ, kuma kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Tetũ, Mũkũrwe-inĩ, Ũthaya, Nyĩrĩ taũni, Mathĩra na kũndũ gũgwĩtwo Kĩeni. No mahanda matirĩ na ũru, nĩ ahoreru. Ona jeshi ya nduthi kũrĩa ndatiga ĩrĩ njega, na arĩa marĩ thoko-inĩ atumia na athuri nĩ ahoreru biũ. Asante. Ĩni na igeranio no irathiĩ na mbere. Na ũkĩrĩ wa kĩama kĩa UDA? Nominated. Ĩĩ, nda nominatirwo na kĩama kĩa UDA tondũ ndarũgamĩte kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Tetũ na kĩama kĩa UDA, na no wega gũkiuga nĩkĩo twekire nakĩo campaign, maũndũ marĩa thirikari yakĩrĩire andũ. No ti kuga tũtikĩrũgamĩte na mũrũgamo ũrĩa Wanjikũ arauga, kana tũtirakĩrũgama na maũndũ marĩa Wanjikũ arakiuga matirathiĩ na mbere wega. No kinya twanĩrĩre na no kinya tũthikĩrĩrie ũrĩa Wanjikũ arauga, na no kinya tũkorwo mũrũgamo-inĩ wa Wanjikũ. Thank you mũno. Ningĩ ndĩna Jackson Kamau wa Ngoima, nake nĩ nĩwe programs director wakwa, ndirahĩtia, kana nĩwe ũrũgamĩrĩire programs thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee Party. Ngoima, karibu sana, tũtiĩrĩgaine. Bwana Ndiritu, ndimenyaga nĩkĩ wagĩtigire kũnjĩtaga gũkũ kwa Inoro. Na nĩ ũrĩa twanagĩciracira mũingĩ wĩgiĩ Nĩ bũrũri Mĩrĩ, witũ. nĩ Mĩrĩ. Nĩ Mĩrĩ. Nyambe ngeithie mwĩroreri witũ wa TV ya Inoro rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na makĩria andũ a kũrĩa gwitũ Thĩka. Thĩka mbura ndĩrakiura nditũ ta Nyĩrĩ, no tũtikĩagĩte o kũrathimwo na njĩra ingĩ nyingĩ. Na Kiambu yothe harĩa yarũma, andũ mena thayũ. Mount Kenya harĩa yothe yarũma kwĩna thayũ, onakorwo nĩ ithirĩte kara, tũrĩ o kuo na no twĩyũmĩrĩirie, ĩni. Kagwe no atũraga? Kagwe nĩwe rĩu national treasurer wa kĩama na nĩwe acting executive director wa kĩama, koguo arĩ o kuo. SG no Kioni? SG wa kĩama gitũ nĩ Jeremiah Kioni. Party leader wa kĩama gitũ nĩ Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Twĩna deputy party leader ũgwĩtwo Fred Matiang'i, deputy party leader ũngĩ ũgwĩtwo Honorable Manje, na deputy leader ũngĩ ũgwĩtwo Beatrice Gabo, na twĩna chairman wĩtagwo Saitoti Torome. Mũrathe arĩ o kĩama-inĩ? Mũrathe nĩ national vice chairman, yes. O national vice chair. Koguo nĩ ta kuonania anga no marĩ kuo, tondũ ndirota ndona rĩtwa igeni haha. Aya no andũ arĩa makoretwo Tiga thĩinĩ tiga wa kĩama. Matiang'i hena mũndũ ũngĩ? Tiga Matiang'i nake Saitoti Torome ndakĩrĩ PS mĩaka ĩyo ya hĩndĩ ya thirikari arĩ PS. Gĩtĩ gĩa chairman mbere ĩyo kĩrarĩ na mũndũ wĩtagwo Zuia, no rĩu nĩ ũrakĩmenya atĩ nĩ kwarĩ na jaribio la mapinduzi, waganu ũkaringĩrio kĩama-inĩ ũnyitĩrĩirwo nĩ thirikari wa gũtũtunya kĩama, no nake maheni magĩthiũrũrũka thĩ mũthenya mũgima, arĩa mathiaga kumĩrĩra makoraga kĩhoto nĩ gĩkinyire. Ũrenda kuga rĩu kĩama nĩ kĩanyu? Kĩama nĩ gĩacokeirio Uhuru wa Kenyatta? Kĩama national party nĩ Uhuru wa Kenyatta, Secretary General Jeremiah Kioni. Gũtirĩ na ngũĩ, gũtirĩ na cira. Rĩu twĩ kĩama-inĩ, twĩharĩirie gĩthurano gĩa 2027. One, nĩ mũrarũgamia presidential candidate? Kĩama kĩa Jubilee nĩ kĩrarũgamia presidential candidate na nĩ tũnominatĩte president. Rĩrĩa NEC ĩracemanirie, nĩ ya receive na ĩkĩ accept request ya president ya minister wa tene wa maũndũ megiĩ interior na national security, Dr. Fred Matiang'i, na request yake ĩgĩtuĩka accepted na ĩkĩhĩtũkio. Koguo ũrĩa tũrũgamĩte ndagĩka ĩno, kĩama kĩa Jubilee twĩna presidential candidate wĩtagwo Fred Okengo Matiang'i. Ĩĩ. Okay, gĩa kerĩ, nĩ mũkũrũgamia candidates bũrũri wothe? Kĩama kĩa Jubilee nĩ national party, gũtirĩ handũ tũtarĩ, gũtirĩ kũndũ tũtarĩ no, na members. Tũkũrũgamia andũ bũrũri wothe, itĩ ciothe. Ĩĩ. Haya, reke njuke kũrĩ we, Anita. Ndaigua ndona ndandĩka UDA, ndona ũkĩnjorotera, ndarigwo atĩrĩrĩ, tone atĩ ũrenda kũnjĩra. Ehe, gũtirĩ ũndũ ndauga mũru wa UDA, no kũririkania ndakũririkania atĩ kĩu nĩ kĩama, na nĩ kĩama kĩrĩa mũ president ekire nakĩo campaign, na ithuĩ tũkĩmũteithĩrĩria gwĩka campaign. Na thĩinĩ wa kĩama kĩa UDA nĩ ngwĩraga kĩarĩ na manifesto ya na pira kana ikĩngĩ iria tugaga nĩ ikĩngĩ 9, no thutha wa maũndũ mothe, thutha wa mĩaka ta 3.5, tondũ thaa ici tũrĩ mwaka almost wa kana, maũndũ marĩa UDA yerĩire Wanjikũ tũkona maingĩ matirahinga. Wanjikũ nĩ ararĩra mũno kũrĩa macinani, mũndũ gwĩtwo Ndĩritũ, na kaba niĩ ngwĩrire ngwaria ma na ndĩrenda gũkorwo mũno mũno ndĩ mwena wa Wanjikũ, tondũ kũrĩ maũndũ maingĩ matarathiĩ wega. Na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndarĩ haha no ndakwĩrire Wanjikũ nĩ arakaya, Wanjikũ nĩ arauga mbu, akauga mbu nĩ maũndũ marĩa atarona magĩthiĩ wega, ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo gĩthomo, na nĩ njũĩ we ũkoragwo ũrĩ na interest mũno mũthenya ũhoro wa gĩthomo. Ngwĩre ta rĩu ta thaa ici tũrarĩrĩria, ndiũĩ kana nĩ ũĩ arimũ a junior secondary school, arimũ makĩria ma 20,000 arĩa merirwo nĩ makwandĩkwo permanent and pensionable January, Treasury ĩrauga ndĩrĩ na mbeca icio. Ũhoro wa SHA, ndiũĩ kana nĩ ũĩ Minet, arimũ insurance yao ĩrathira mweri 30 na mati andĩkithĩtio thĩinĩ wa kĩrĩa wa SHA. Koguo kwĩna mathĩna maingĩ, akorwo nĩ ta bonus ya macani kũrĩa gwitũ, mũrĩmi no kũrĩra ararĩra atĩ ka bonus kau nĩ karakunderire mũno mũno. Na nĩ njũĩ Ndĩritũ tondũ nĩ ũrĩ arata aingĩ MPs, no twende na mũrĩmi wa kũrĩa Nyĩrĩ wa macani nĩ arauga no mende enquiry ya department kana committee ya agriculture, morie nĩ kĩ kĩratũmire marĩhwo marĩhi mau manini ũguo na mararĩhirwo kũringana na njĩra ĩhana atĩa. Kĩu nĩkĩo kĩrĩro kĩrĩa kĩrĩ kũrĩa macinani. Kũrĩ ona kĩrĩro kĩngĩ kĩa mũndũ gwĩtwo retirees, andũ arĩa maritaĩte nĩ magĩte mbeca cia pension. Ndĩritũ witũ wakona haro ya mũndũ wĩtagwo Treasury na mũndũ wĩtagwo KRA. KRA akauga no kinya mbeca ici ciao cia pension itinio igoti, nake Treasury kauga ĩhĩ, mbeca ici nĩ manengerwo. Kũu kwĩna ngucanio na nĩ acio nĩ athuri na atumia akũrũ matarĩ na matukũ maingĩ, koguo tũngiuga no wega mangĩneo kana thirikari ĩiguithanie nĩgetha mbeca icio matuĩke a kũneo. Koguo kũrĩ ona maũndũ haha na harĩa tũrakĩona matiragĩthiĩ wega, na tũgakiuga no wega thirikari ĩkĩrore maũndũ mau. Na no tuge nĩ tũramaka mũno mũndũ gwĩtwo Ndĩritũ atĩ rĩrĩa twĩna mathĩna maya mothe, ta rĩu kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ na kĩrĩma gĩothe nĩ tũgũmĩirwo, na ndakwĩrire ũguo nĩ mũrimũ wa cancer, na rĩu ũthiĩte ũgathiĩ rĩu ũranina kinya andũ a marika maitũ. Na no tũrie thirikari nene, ona angĩkorwo ũgima wa mwĩrĩ tugaga nĩ devolved, rĩu nĩ ikinyire handũ yarega mĩtheko. Na no njuge nĩ tũrenda gwĩkwo research, tondũ nĩ twereirwo kũrĩa Nyĩrĩ nĩ gũgwakwo research center kũrĩa Dedan Kimathi, na nĩ tweretwo nĩ tũkũreherwo cancer hospital. No tũrie na kũnyiha mũno atĩ korwo maũndũ mau no mekĩke, no tũigue tũiganĩire. Ndĩritũ, harĩ ikuũ ciothe ira happen kũrĩa itũra rĩa Nyĩrĩ, 55% ya ikuũ icio irakorwo irehanĩtwo nĩ mĩrimũ ya cancer, mĩrimũ ya kũhamba thakame na mĩrimũ ya diabetic. Asante sana, Tukauga Shanake. nĩ tũrahoya ũnyitanĩri wa thirikari nene. Ĩyo no gwĩciria agenda ĩngĩ hihi tũngĩũria, ona gũgĩkorwo kambĩni ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩkwo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, hihi cancer nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩrĩ thĩinĩ wa national discourse harĩ ũhoro wĩgiĩ mũrimũ wa Ndĩritũ, cancer? Ndĩreciria tũkĩrĩkie hau rĩ, ndeciria ona ũrĩa tũraugaga atĩ nĩ ũhoro wa irio rĩ, ndĩreciria ona ti ũhoro wa irio. Icio no tũkwaria ĩni. Ningĩ twĩna Boniface Nyamu, karibu sana. Asante sana, Ndiritu. Na nĩ ndakena nyambĩrĩre na kũgeithia mwĩroreri, especially wa kuma kũrĩa gwitũ Kasarani me kũndũ mete ngeithi kuma Kamuru mokĩte ũguo na Rwai na Choka, Njirũ, Mwĩki, Njĩra City na Kasarani na Ngũmba. Koguo nĩ makinyĩrwo nĩ ngeithi icio na karibuni sana tũkĩrung'e cia bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Yes. Ndaigua wagweta tano, wagweta Nairobi. Ĩyo ĩtagwo Eastlands itũ, mũno mũno Kasarani na Roysambu, tondũ ithuĩ tũrĩ andũ a kĩrĩma. Ĩyo nĩyo gateway ya gũthiĩ kĩrĩma na kuma kĩrĩma. Rĩu mũkoragwo mũrĩ a Nairobi kana mũkoragwo mũrĩ a kĩrĩma? Ithuĩ tũrĩ andũ a kĩrĩma, andũ a Nairobi kuma kĩrĩma, noguo ndũngĩcenjeka. Ĩni. Ĩ, nderwo microphone yaku nĩ kũrorwo he handũ hihi hatanohwo kawaya wega, nĩ tũgũkorwo ngĩcokereria harĩ we. Ta njĩra atĩrĩrĩ, maũndũ onakorwo ta cancer mwambe mũingĩ, tondũ tũraugire kwĩna maũndũ tũgũthiĩ tũkĩroraga. Wa mbere no tũrore ũhoro wĩgiĩ cancer, no tũrore ũhoro wĩgiĩ gĩthomo ũrĩa gĩkoretwo kĩhana thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. No hena kaũndũ ndakorwo ndagweta karekĩkire kũrĩa bũrũri ngoima kũrĩa bũrũri wa Tanzania, Akenya magĩthiĩ makĩnyitwo mĩgwate, no ũririkane. Rĩu ningĩ Akenya erĩ nĩo mararekereirio kahinda gatarĩ haraya, na tũrona president wa bũrũri ũcio akĩaria na redio ya bũrũri kuga atĩ kwĩna andũ mokĩte gũkũ makanyitana na mwena wa mũng'ethanĩro, na akagĩgweta Kyagulanyi, ũcio nĩ Bobi Wine, na agatarĩria atĩ me experts a kũbanga maandamano. Kandũ ũrona Museveni akiuga ũguo, ndeto icio ũreciririe atĩa? Bwana Ndiritu, harĩ maũndũ marathiĩ na mbere gĩkĩro gĩkĩ kĩa East Africa na nĩ maũndũ moru mũno. Region ĩno itũ ya East Africa, democracy ĩrathiĩ yũragĩtwo. Custodians arĩa mararĩ kuo a democracy marathiĩ mathirĩte. Institutions iria ciothe ciestablishĩtwo nĩ constitution ya respective countries ĩrathiĩ mabũrũri maitũ ĩrathiĩ ĩigĩtwo kando. Gũkũ gwitũ Kenya, Tanzania, Uganda, Rwanda, DRC na Burundi, na nĩ nyamũ very dangerous, tondũ ũngĩtuĩria ũngĩrora Africa in region ĩno itũ in the 70s na 80s, Na nginya gũka early 90s kwarĩ na ngũĩ nyingĩ mũno, mbara citathiraga. Ũgakora rĩu Uganda ũyũ nĩ arutwo, ũkaigua nĩ kũroki nĩ kũra Obote nĩ araikirio nja, Amini nĩ arokire, Amini nĩ araikirio nja, Tito Okello nĩ oka, ciumia 2 Museveni nĩ oka, maũndũ ma mũthemba ũcio. Ũgacoka ũka rĩu ũgakora Kenya ĩrarĩ nĩyo yarĩ avenue ya stability, kana kũrĩa mangĩorĩire nĩgetha methe ũteithio. Tanzania nĩ yarĩ na stability yayo tondũ nĩ yarĩ na system ye establishire. Rĩu kĩrĩa kĩrekĩkana wa mbere Tanzania rĩ, ti ũndũ ũrĩ waigwo. Tanzania nĩ ta andũ mehingĩire ndiro, ũkahingĩra andũ ndiro ta mbĩa, ũmaheage mũtutu ũrĩa waitĩka, magakinya handũ makona andũ arĩa mariganĩtie nao nĩ magĩire na democracy ya mwanya. Ũgacoka rĩu ũkauga atĩrĩrĩ, ta rĩu for example nĩ tũrĩ East African Law Society, akorwo nĩ ta budget nĩ tũrĩ East African Community, akorwo nĩ ta budget tũthomaga the same day. Tukigeria kũrehe kĩndũ gĩtagwo unity within East Africa. In fact, by now kũringana na charter ya establish East African Community, tũgũkorwo tũthondekete republic, nwanyita, in a state ta Kenya na Uganda na Tanzania, but tukorwo twĩ free common markets, everything. Yarĩ federation. Tũngĩ na federation rĩu by now. No rĩu ũngĩrora ũrĩa kũrathiĩ nĩ atĩrĩ, mabũrũri ma democracy na kĩndũ kĩa mbere tũtihanaine. Kũrĩa kwĩna liberty, gũkũ gũtirĩ. No rĩu nĩ twahananire, nĩ tũrahananire. Ũrĩa rĩu Uganda ĩhana nĩguo Kenya ĩhana, na noguo Tanzania ĩhana. Rĩrĩa wona mũta former Chief Justice ũgwĩtwo David, ũrĩa, sorry, not David Maraga, ũgwĩtwo Willy Mutunga, agathiĩ na Martha Karua, a former Minister for Justice and also mũndũ warĩ running mate wa presidential candidate wa kĩama kĩrĩa kĩarĩ namba 2, magathiĩ makekĩrwo ndege, makadipotwo, magacokio kwao. Ũgacoka ũkona andũ arĩa angĩ nao arĩa rĩu maraconsiderwo, Boniface Mwangi na angĩ, maraconsiderwo ta arĩa andũ very aggressive, na ũkaigua nĩ madetainwo, nĩ matuĩka tortured, magacoka magathiĩ makadampwo, menda gũkua makue. Kĩũndũ kĩu nokĩo kĩracokire gũthiĩ Uganda. Na nĩ wega tũkĩaria tũkauga atĩrĩrĩ, andũ aya a Kenya maranyitĩtwo rĩ, mũndũ ũrĩa ũramarĩrĩirie, nĩ Kenya tũtiheaga mũndũ mahũa make rĩrĩa muoyo, mũndũ ũramarĩrĩirie nĩgetha marekio nĩ president, former president, the fourth president, ũrĩa arĩ we party leader wa kĩama gĩakwa, Mheshimiwa Uhuru wa Kenyatta. Thirikari ya Kenya ona yugaga ndĩũĩ nĩ mathire Uganda, ona ndĩũĩ kũrĩa marĩ. Araria na Museveni. Araria na Museveni, na thirikari ya Uganda ĩretĩkĩra. Na rĩu maya ti mĩario ya siasa ya kwaria, nĩ andũ arĩa maranyitĩtwo wenyewe na activist arĩa angĩ makoragwo nao nĩo marekire pressure, marauga nĩ macokeria the fourth president ngatho, tondũ tiga nĩ intervention yake ona matiũĩ kana nĩ mangĩracokire Asante bũrũri ũyũ sana. me muoyo. Thank you mũno. Boniface, microphone yaku ndiuma wega nĩ wega twenda kuheana waragania rĩu rĩu geithania wega. Asante sana, ngũhũpĩrwo microphone nĩ njega. Nguga ngwendaga kũgeithia andũ a kũrĩa Kasarani mbere ya twambĩrĩirie, nĩ mekũndũmĩte ngeithi kuma Kamuru, gũka Rwai, gũka Choka, ũke Njirũ, ũke Maili Saba, ũke Mwĩki, kũndũ gwĩtagwo Clay City, Maji Mazuri na Kasarani na Ngomba. Na tondũ ndakinyia ngeithi rĩu nĩ magĩikare haha tũrunge cia bũrũri witũ. Thank you mũno. Na ngũkũria kĩũria oro kĩu, tondũ ta rĩu nĩ ndĩronire ona nginya ICC makĩenda gũka kũrĩa Tanzania, marerwo gũkũ tũtirenda ageni tu. Kũratuĩka ona nginya nyũmba kumi nĩ marerwo andũ arĩa makomborithĩtie nyũmba cia andũ maranĩrie, matarĩ andũ a Tanzania, maranĩrie na birithi kũrĩa bũrũri wa Tanzania. Mũrata wakwa ũrehaga cukari aranjĩrire wake ũrĩa o Malawi, tondũ akũgereria kũ rĩu nĩ kuga atĩa. Ĩno nĩ Tanzania, ĩno nayo nĩ Uganda. Ũkaigua president akĩarĩra na radio ya bũrũri akauga ĩ nĩ kũrarĩ na akenya erĩ, nĩ njũĩ no harĩa itararirikana marĩtwa maya, no tũramaigĩte handũ barabu-inĩ, akĩaria na radio ya bũrũri. Fridge. Fridge, twamaigĩte fridge. Na marokĩte tondũ atĩ marĩ experts a maandamano. Ũcio nĩ president wa bũrũri wa Uganda, na merekeire gĩthurano. Twarĩ na gĩthurano gĩkĩ gĩa Tanzania, rĩu twerekeire gĩthurano kĩa Uganda, gwatuĩka rĩu final ya kũya Kenya 2027. Ũkĩrora nĩ kuga atĩa harĩ gĩtaro gĩkĩ kĩa East Africa? Asante sana. Reke nyambe njoke thutha hanini, njĩtĩkanie na mũthuri ũcio wauga atĩ East Africa ĩ handũ haceke in terms of democracy, tondũ ũngĩrora mabũrũri mothe ma East Africa, Kenya, Tanzania, Uganda, Rwanda, Burundi, ona Sudani haha tũriganĩtie. Somalia. Ona Somalia, no Somalia tũtimĩtaraga mũno to yo tũmĩ consider ta failed state. No handũ ngwenda kwamũkana na mũthuri ũyũ kidogo nĩ kuga atĩ rĩu nĩ tũhanaine ithuothe. Aca, tũtihanaine ithuothe. Gũkũ kwĩna wathani mũru Kenya, no witũ ndũgĩkinyĩire harĩa mabũrũri macio makinyĩte. No ti president mwega, ti president ũtũmĩte tũtigakinye hau, nĩ gũkorwo athuri arĩa na atumia arĩa mokire mbere itũ he kĩheo kĩmwe matũheire gĩa bata mũno gĩtagwo gatiba ya 2010. Koguo niĩ ũngĩnjũria, ithuĩ in terms of democracy tũngĩkorwo rĩngĩ twĩ 45%, of which nĩ below average, ti njega. Tanzania ĩ 10%, koguo tũtirĩ ngathĩ ĩmwe na Tanzania. Uganda ĩyo ngwĩciria ĩ kĩndũ 15%. Tanzania ĩrarĩ igũrũ mũno, no mũndũ ĩrarĩ igũrũ mũno hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na Mkapa, a Kikwete, a Mwalimu Nyerere. No rĩrĩa mũtumia ũyũ ũrokire nĩ arathũkirie maũndũ mothe, tondũ ona mũici Kĩbaki atwĩraga atĩrĩrĩ, mũthuri warĩ wa bata mũno wa Nyĩrĩ, ona ũici nĩ ũbataraga kaũgĩ kanini. Anita nĩ mũteti na no akwĩre ona angĩenda kũiya gĩthurano, no nĩ njũĩ ndangĩka ũguo tondũ nĩ mũirĩtu mwega. Angĩenda kũiya gĩthurano, ũgũthondeka system ciaku na mũthiĩ mũcindane na arĩa mũracindana nao, na ndũgacinde na percentage ya 98%. 98% nĩ almost mũndũ wothe wathuranire rĩ nĩ tawe athurire. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ waiguire Suluhu akiuga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ tũrarĩkirie kũmenya atĩ ona maandamano maya mareka gũkũ Tanzania, ona ti a Tanzania marekaga maandamano maya, nĩ andũ tũriganĩtie nao. No nĩ twamenyire tondũ mũgĩ ndarĩ mũhere wa ũhoro, atagetaga a Kenya, akiuga atĩ nĩ a Kenya mareka atĩrĩrĩ, matongoragia manda. Ũgakĩrigwo atĩrĩrĩ, kaĩ tũkoragwo na hinya atĩa, katũrĩ aingĩ atĩa Tanzania, atĩ mĩrũngano ĩyo ndonaga Dodoma, ngona Dar es Salaam, ngona sijui Mwanza, kaĩ tũkĩrĩ aingĩ atĩa Tanzania? Koguo ithuĩ nĩ ithuĩ aingĩ gũkĩra Tanzania. Ũndũ ũngĩ, ona gũtuĩka endaga kuga nĩ ya Kenya, akorwo nĩ ũreroreire ma TV na ma social media, nĩ ũronire bũrũri president wa Zambia na kũrĩa Malawi, mabũrũri macio mariganĩtie na Tanzania, eciragia no a Kenya maraungana na Tanzania gwĩtia democracy. No president ũcio arahũrirwo na mahiga, na kĩrĩa kĩratũmire ahũrwo na mahiga nĩ andũ ake, ti ũndũ wa bũrũri wake. Maramũragia werĩ arĩa tũriganĩtie nao nĩ thakame maraitagwo. Nawe president ũcio andikire nĩ ahotana na ũici, atĩ we nĩwe warĩ wa mbere gũthiĩ atĩ kuona akĩhĩtithio, nĩ ũratuĩkire ũru mũno na nĩ ũratũconorithirie. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, yes, twĩna gathĩna East Africa, no citizens kana aikari a mabũrũri maya nĩ ndĩrona nĩ vigilant, na tũkwenda tũikare ũguo tondũ democracy ndĩheanagwo na thani, nĩ kũrũĩrwo ĩrũagĩrĩrwo. Ona ĩno itũ, onakorwo tũtirĩ tũrakinya harĩa tũrenda rĩ, hena athuri maitire maithori, makĩrĩha na mĩoyo yao, makĩrĩha na thakame, na tũtingĩtigĩra hau ũguo, na ithuĩ no tũgũthiĩ na mbere nginya tũkamenya. Akorwo nĩ inyuĩ atangathi a mohoro mũratangatha gũtarĩ mũndũ ũramũria kĩũria, akorwo nĩ mũndũ wahĩtia akanyitwo agatwarwo igoti-inĩ, igoti rĩgatua matua marĩo, auga oho akoho, auga arekererio arekererio. Museveni ndamũrora rĩ, niĩ nyonaga ta dictator tu ũramũgia, nginya mĩaka nĩ ĩramũgia, tondũ reke ngwĩre, wĩ kũringa mĩaka ite ndĩritũ rĩu mũndũ ambagia gũcoka na thutha. Niĩ ndĩrona Museveni, tondũ mĩario ĩmwe wĩ president twarie marĩ, ndũngĩrũgama wĩre andũ atĩ hena andũ erĩ mararĩ birinji. Ũguo nĩ kuga atĩa? Nĩ kũmoraga ũramoragaga. Na credit to the former president Uhuru Kenyatta, hau nĩ tũretĩkĩra nĩ ararutire wĩra mwega, na nĩ mũthuri witũ wa rũrĩrĩ tũtĩĩte mũno. Nĩ twamũheire ona yake mĩaka 10, akĩrutũrutĩra wĩra na tũgĩkena na akĩinũka. Koguo rĩu ũcio nĩ mũthuri mũhurũku. Rĩu haha kuma haha gũcoka na gũkũ mbere, rĩu hau nĩho tũragĩtongoria nĩ gĩtungati gĩa kũrĩa Nyĩrĩ gĩtagwo Gachagua. Na Gĩkũyũ kuga mũthuri nĩ mũhurũko. Ĩhĩ, rĩu kũhurũka wĩra nĩ retired, ndĩramaanisha nĩ retired. Nĩ mũthuri tũtĩĩte mũno na tũtirĩ twaruma Uhuru tondũ ndarĩ atũhĩtĩria. No ndĩritũ ũngĩthurwo ta president mĩaka reke ndĩkie, reke ndĩkie ndagĩka ĩmwe. Ũngĩthurwo ta president mĩaka 10, ĩyo nĩyo ona ĩrĩa nene mũno citizen mangĩkũhe wĩ ta mũtongoria. Koguo nĩ twamũheire ona ĩyo na akĩrĩkia. Rĩu nĩ aritaĩte, ngĩcenjia ndige kuga kũhurũka, nĩ Wona aritaĩte. Katwekĩra nganja tata ararĩ arute wĩra ũcio, to kũringana na andũ auga atĩrĩrĩ, nĩ mũhurũku wĩra, ũkenda kuga athiĩ Ona ũcio retire, ndakarute ndangĩrarutire. wĩra. Koguo na ndangĩrarutire wĩra Ĩyo ũcio. Nĩ diplomacy tũrauga ũguo tondũ rĩrĩ, andũ aya Jubilee nĩ arata aitũ na nĩ tũmendete mũno, no hena kacĩra marageria gũtũcukuma ũguo, magatwĩraga, magatuonagia kĩrĩma rĩ, rĩu mararehe maũndũ maya mothe nĩgetha matuonie. Oneo nĩ tũgũka. Uhuru no Hau anyitĩrĩre werekeire kĩrĩma. rĩ, no tũkwaragia hau ha andũ kũrekio rĩ, so Uhuru wa Kenya nĩ arutire wĩra mwega. Mũno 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 mũno. Ũngĩkona Congratulations. kawĩra ta ũcio matukũ megũ karĩa abatiĩ kũruta kana aikare Ĩ mũhurũku, ta aikare elder mũciĩ. Nĩ agĩrĩirwo nĩ kũruta ta elder, no ti ha front line ũguo. Tondu harĩ ona ciana ingĩ iragĩciarwo. Maũndũ nĩ ndiganĩrwo. Nĩni. Rĩu rĩ, atĩrĩrĩ, well, tũgĩkoragwo gũkũ tũkĩroragĩra nĩ gũkorwo ngĩcoka hau. Atĩrĩrĩ, Anita, ndĩronire Museveni, tondũ ndĩna bata mũno na mũthuri ũyũ, nĩ augire atĩrĩrĩ, atĩ we mwene rĩ, atĩ we mwene nĩ marĩ intelligence ya igũrũ mũno. Ndĩronire akiuga ũguo mĩario, na agacoka akauga atĩrĩrĩ, nĩ tarendaga kuga atĩrĩrĩ, nĩ ciana iria iraheo mbeca nĩ mabũrũri marĩa marenda gũka nĩ ũndũ wa resources, na atĩ Uganda yerekeire ndiũĩ kana nĩ middle income nĩguo ũngĩtarĩria nĩ aroreire maũndũ maingĩ, na tarendaga kuga atĩrĩrĩ, atĩ kamwario ararĩtie ningĩ hau mbere akauga atĩrĩrĩ, mũndũ ũkwenda kũmenya ndĩũ rĩ, nĩ agerie. Akenda kuga ithuĩ ti Kenya, ithuĩ ti Tanzania. Rĩo mĩario ya mũthuri ũcio araririe rĩ, na nĩ njũĩ mwĩ mbunge cianyu nĩ mũgĩceraga matũra maya rĩ, atongoria arĩa maumĩte kũu, tondũ nĩ njũĩ mwarĩtie nao rĩ, maugaga atĩ ũhoro wĩgiĩ bũrũri wa Uganda na ũhoro wa Tanzania. Nyambe njuge o ũguo atongoria aya mauga democracy nĩ ĩroneka ta ĩrakua thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa East Africa, na tene tũronaga kũndũ Kenya ĩrĩ mbere hanini, na tugaga bũrũri wĩna democracy angĩkorwo nĩ ĩrahe gĩtĩo watho, respect to the rule of law, na angĩkorwo nĩ ĩrahe gĩtĩo human rights, na angĩkorwo kũndũ kũu kwĩna independence ya kana freedom of media kana independence ya judiciary. Kũrĩ maũndũ tũroraga tũkauga bũrũri ũcio, ta rĩu ũngĩrora bũrũri ta Botswana, ũrĩa tugaga nĩguo bũrũri ũrĩa wĩna democracy thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Africa, ũngĩona kũndũ kũu nĩ mahete watho gĩtĩo na ũtongoria ũgĩtiganĩrwo gũtikoragwo na haro kana ngiginyano, ũtongoria ũtransferagwo gũtarĩ na kwĩhũra gĩthũri, na ũkona andũ a kũu kana Wanjikũ wa kũu ena power nyingĩ gũkĩra atongoria. Wakorwo nĩ ũiti wa thakame, mabũrũri marĩa marĩ democracy ũkona matirĩ na ũiti wa thakame kana wĩhũri gĩthũri. Mĩario ĩyo ĩraririo nĩ mũthamaki ũcio wa kũrĩa Uganda ĩronania kwĩhũra gĩthũri na kuonania bũrũri ũyũ, bũrũri ũcio mũndũ waku kana mũikari wa kũu ndarĩ na uge, na nĩ ũhoro ũramakia tondũ nyonaga East Africa ĩno itũ tugaga nĩ tũkoragwo na ĩrĩa twĩtaga jumuiya, uwiano wa jumuiya Afrika Mashariki, no njũragia atĩrĩrĩ, uwiano ũyũ rĩ, karĩ uwiano ũrĩkũ, kaĩ manyitanagĩra atĩa? Na nĩkĩo njugaga in East Africa nyonaga kinya ta Kenya ĩkoragwo na very low deal, tondũ angĩkorwo ciana icio cia Kenya iraikarire thikũ ĩngĩ na ĩngĩ 38 maoetwo manyitĩtwo mĩgwate bũrũri wa Uganda, ũkarigwo atĩrĩrĩ, CS witũ wa foreign affairs ararĩ kũ? Andũ arĩa macugurikagĩra maũndũ mau ma diaspora rĩrĩ mararĩ kũ? Mũgathe Uhuru wa Kenyatta angĩgakinya atĩ nĩwe ũrahũra thimũ bũrũri wa Uganda nĩgetha anake acio marekererio rĩ, kaĩ thirikari ĩraikarĩte ha? Kaĩ tũragwatanĩra atĩa na cikaro ici cia East Africa? Kĩu nĩ kĩũria kĩmwe ndĩreyũririe mũno. Noguo tũrauga ona Kenya twarora ũguo naguo, tondũ ũmenye Kenya nĩ ĩreroragĩrwo mũno ta bũrũri ũmwe ũrĩa ũrĩ gĩkĩro kĩa igũrũ harĩ ũhoro wa democracy, tondũ nĩ tũgĩkĩragwo nĩ ithuĩ twĩna freedom of media, mwĩragwo inyuĩ no ithuĩ no tũkiuge ũrĩa tũkwenda. No warora ũhoro wa human rights, nĩ tuonire ũrĩa ciana nyingĩ irakuire kuma mweri 25, kuma June last year, kuma actually last year, nĩ ũndũ wa Gen Zs. Tuonire mĩoyo mĩingĩ ĩgĩtuĩka ya kũra na tũkĩona andũ makĩnyitwo mĩgwate. Nĩ tũrona kinya freedom ya media nĩ ĩrakinya handũ ĩkanyihanyiha. Tuona thaa ici kinya social media wahota kwaria ũcriticize thirikari, wĩkore nĩ ũnyitirwo kana wĩkore kinya andũ amwe nĩ maroragwo. Koguo tũrona democracy ya bũrũri witũ ũrĩa ũrahekete gĩtĩo thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ kĩa Africa, ũkona nĩ ũrathiĩ ũgĩkuaga, kana democracy ya bũrũri ũyũ witũ nĩ ũrathiĩ ũgĩkuaga. Harĩ respect rule of law, ũguo mwario ũcio auga ũhoro wa constitution itũ ya 2010, ũkona nĩ ĩraga kũheka gĩtĩo. Akorwo nĩ judiciary, independence ya judiciary, ũkona thikũ ici ona andũ nĩ magũkira ũguo, mũndũ akauga ũrakĩbatara wakiri wake na no ũkĩgũre jaji. Ũkona kũrĩ maũndũ maingĩ mũno marathiĩ matagĩrĩire gũthiĩ ũrĩa marathiĩ, na democracy nĩ yagĩrĩirwo gũcokio muoyo. Andũ nĩ magĩrĩirwo kwaria na nĩ andũ matiagĩrĩirwo gwĩtigĩra, especially a Kenya, tondũ nĩ ithuĩ example. Ũngĩrora mabũrũri ta mau werwo Kenya ĩrĩ mbere kũraihu mũno. Ũngĩrora bũrũri ta Chad, ũrore ta African Republic, kũrĩ mabũrũri maingĩ, Libya, Malawi, tũrĩ mbere kũraihu thĩinĩ wa ũhoro ũcio wa democracy. Koguo machas tũrauga tũtirĩ hega, tũtirĩ horu, no tũtirenda gũthiĩ na thĩ, tũrenda gũthiĩ na mbere. Atere ngoima rĩmwe twendaga kwaramia meciria twarire andũ to gũkũ andũ makaroraga ta rĩu ta mayor wa New York ngwĩciria ndĩronire akĩribago tarĩ a communist. Kwĩna mbara nene mũno kũrĩa New York. Ũngĩrora mabũrũri maya rĩ, no twarie ũhoro wĩgiĩ Kenya na twarie mabũrũri macio tũrigainie. Ta rĩu ta Ethiopia andũ aingĩ a mũng'ethanĩro me njera, ndiũĩ kana nĩ oĩ ũguo. Ũngĩrora recent, Ona Rwanda. Ĩĩ, ona nginya Rwanda. Na Tanzania no gũkũ. Tanzania. Ona Tanzania Tundu Lissu arĩ o njera. Aigana ũna nĩ ngũmũthomera. Ũngĩrora o tũkĩaragia ũhoro wĩgiĩ bũrũri witũ wa Kenya rĩ, kwambire kũgĩa na ku 2021 to 2025 thĩinĩ wa Africa. Rĩu tũkĩaragia maũndũ marĩa tũraria gũkũ, mabũrũri marĩa magarũrirwo nĩ jeshi across Africa, tara Mali, Chad, Guinea, Burkina Faso. Sudan, Burkina Faso, Niger, Gabon na rĩu Madagascar. Macio mabũrũri maigana? Madagascar agarwo nĩ Gen Z. Yeah. No eventually nĩ ĩrakĩoirwo no No rĩu jeshi. jeshi Gen Z Yeah. no rĩu jeshi ĩrakĩoya. Ĩĩ. Na ũngĩkĩrora with Latin America, ũngĩrora mabũrũri mothe nĩ ta kĩndũ mabũrũri ngwĩciria thĩinĩ wa thĩ ta kĩndũ mabũrũri 70. Koguo ũngĩrora 2020 ũikũrũke ũguo, na no ũcoke nginya since 1950 nĩ ũgũcoka ũguo wone ũrĩa gũkoretwo kũrĩ nginya thĩinĩ wa icio twauga 70 successful coup kuma 1950. Rĩu ngoima ngeyũria atĩrĩrĩ, nĩ kuga atĩa anake tau ta acio othe ũngĩrora nĩ akuma mĩaka 34 35 na rĩu nĩ maracoka rĩu marĩkia transition makarũgama itĩ. Nĩ ndĩronire kwanja ũmwe hau ena escort yake ena borithi 100, rĩu nĩ agarũrire thirikari na ũgacoka ũgakorwo na makũrara thirikari rĩ mĩena ĩmwe rĩ, ũgakora ningĩ nĩ yaregire nĩ succeed, nĩ maregire na thirikari. Ũngĩrora ũthiũ wothe thĩinĩ wa Africa rĩ, kũhana atĩa? Is it a generational shift? Niĩ ndikwenda kũmĩta generational shift, though it ĩhana generational shift. Kĩrĩa kũrĩ nĩ rĩrĩ, twĩna youth bulge ĩraria ũhoro wa nĩ tũrenda mawĩra. Nĩ wathomithirie ciana, nĩ marenda mawĩra, nĩ macokete magathomithio maũndũ maingĩ mũno ma indo magathomithio equality, magathomithio kĩndũ gĩtagwo anti corruption, magathomithio ethics, magacoka moka thirikari-inĩ rĩ, makarora maũndũ mau mothe, makona maũndũ macio mothe mathomithagio nĩ matũ. Merirwo ũhoro wa rĩrĩ transparency, accountability, magĩthomithio integrity, ethics, magacoka makagĩa quality ya gĩthomo. For example, ta rĩu ũngĩrora issue ya Kenya rĩ, ciana ici nĩ ciathoma wega, amwe some are engineers, others are lawyers, amwe nĩ accountants, magacoka magathoma budget itũ, makona yandĩkĩtwo nĩ ta yandĩkĩtwo nĩ mũndũ ũtathiĩte cukuru kana yandĩkĩtwo nĩ mũndũ ũtareciria, makauga eheria finance bill ĩno. You see, magacoka makerorera makona atĩrĩrĩ, kĩrĩa mwĩtaga corruption rĩ, ta rĩu Kenya twakirĩtire na niĩ nĩ njugaga wega mũno ta mũndũ mũkenya mũgĩ, twathondekire nyamũ ĩtagwo Economic Crimes Act, nwanyita ya gũthitangaga itonga, tũgĩcoka tũgĩtigia penal code ya gũthitangaga thĩni, tondũ rĩrĩ rĩrĩa mũndũ athiĩ atuĩka nĩwe wa procurement rĩ, kana nĩ minister rĩ, kana nĩ CEO wa parastatal rĩ, aiya bilioni rĩmwe rĩ, ũramũthitanga nĩkĩ under Economic Crimes Act? Wagwo nĩ kwamba kũmũthitanga under the penal law, find him guilty of this crime and then now apply ũrĩa mũndũ ekaga. Ta rĩu mũndũ agĩkũhũra rũhĩndĩ ritũ ũmũthĩ rĩ, ambaga gũthitangwo na kĩ na criminal act ya assault, ũgacoka nawe ũga file for civil damages nĩgetha ũrĩhwo damage ĩrĩkũ ĩyo. Economic Crimes Act yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩ secondary. Twambe tũkauga atĩrĩ, ũyũ mũndũ nĩ documents a falsify, ũyũ nĩ rĩera a supply arĩhwo haha. The penal law is very clear. Na agwo nä within mĩeri 3 e muohe njera. No tũkarehe Economic Crimes Act ĩgacomplicatwo, ĩkaheo institutions citagwo EACC, ĩkaheo ma institution mangĩ very ĩgatuĩka impossible gwĩka atĩa. Na ciana ici nĩ irona maũndũ maya, magakinya handũ magatuĩka intolerant, ona makona atĩrĩrĩ, for how long are we going to wait for the andũ aya ĩ magatuĩka nĩo magatũnengera kĩrĩa twĩtagia? Matigatũne, tũgwĩka atĩa? Nĩ gwĩtia tũgwĩtia. Na nĩ monete examples njega mũno. Nĩ monire Mau Mau cigĩtia wĩyathi. They have read that history. Nĩ monire multipartyism ya Kenya ndehanirwo nĩ benevolence ya andũ a KANU, kana nĩ wendo wa KANU nderigĩte atĩ gũthi Kasarani makauga nĩ ma repeal section 2A, nĩ kũrũĩrwo yarũĩirwo. Na kũgĩkorwo andũ acio amwe nĩ maingĩrĩte nginya jeshi-inĩ rĩ, na system yao ya armed forces, ya defense forces yao ti establish wega ta itũ rĩ, nĩ magĩaga na excitement na mageka atĩa? Makagarũra thirikari. Nĩ kwarĩ na attempt ona Kenya 1982. Bwana Ndiritu, reke njuge atĩrĩrĩ, the young people arĩa twarĩ nao mĩaka ya hau thutha-inĩ makũrĩte with a lot na mbara yarĩ nditũ mũno, atĩ ona ũngĩacemanirie na ũmũthĩ thiaga kũgere kũhĩtũkĩra handũ akora ciana igĩthaka mũbira, ciambaga kũhũra kĩraka na mũbira. Ithuĩ tũngĩonire mũthuri ũkĩte ũguo tũkĩhũra O ciana itingĩrũgamia. Itingĩrũgamia mũbira, nĩwe weherere mũbira. Cio mũthĩ itingĩrũgamia mũbira, na nginya makĩingĩra natharĩ kana stand one, kĩboko kĩarĩ kĩeherie thukuru. Na mwana ũcio etagwo nĩ ithe na nyina, mami, daddy, agakũra ũguo. Rĩu nĩ akinyĩire mĩaka 30 na 40, discipline ĩrĩa enayo na gĩthomo kĩrĩa enakĩo, akamba akamenya maũndũ marĩa mothe erĩtwo thirikari yagwo nĩ gwĩka timo ĩkaga. Agacoka agathiĩ gwake mũciĩ, kwao mũciĩ, agakora nyina nĩ arastruggle na school fees, ithe nĩ arastruggle na school fees, ona kũrĩa mararĩa na mũnyaka. Agacoka agathoma the same day, na tondũ nĩ mũndũ mũthomu, agathoma ũrĩa mbia cia bũrũri cireka atĩa, cirahahamwo, tondũ nĩ tũrauga wega mũno Kenya. Rĩu Kenya twĩna ĩno ya thirikari ya Kenya Kwanza, gũtirĩ na corruption, nĩ looting, nĩ looting. Na mũthuri ũyũ handũ uga atĩrĩrĩ, atĩ ndekwenda gwĩtĩkania nani atĩ Kenya nĩ njega ya kwĩ Uganda, I mean gwĩ Tanzania. Kenya na Tanzania itirĩ handũ itiganĩte. Tanzania matinathika andũ aingĩ ũngĩra tũrathikire Gen Zs, na mocarĩ ciao itirĩ na andũ 270 mataramenyeka mĩrĩo nĩ yao. Most of them ciĩna bullet wounds. Rĩu cienda gũthikwo mass grave na magatuĩka na nĩ twĩrĩtwo Kenya city mocarĩ ya Nairobi ĩna mĩrĩ ĩtangĩmenyeka nĩ yao. Kwĩ mũciari wĩ handũ arauga mwana wakwa ndarĩ acoka kuma o hĩndĩ ya maandamano, no ndayarwo kai mũrore tũrore mĩrĩ ĩno. Kenya is worse. Anita, Anita, ndagĩka ĩno a describe gĩthomo, a describe health, a describe gũtirĩ kĩndũ atana describe gĩtagwo state. Ũguo we are a failed state. Ithuĩ twĩ state ĩbĩrĩte. Tũgacoka tũgakorwo na intolerance, tũgacoka tũka import bad manners. Maũndũ macio ona magĩkwo Uganda na mangĩ marekwo Kenya, tũ importete tũkamarehe Kenya. Ũmũthĩ ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, hatirĩ na gũtirĩ judiciary. Twĩnayo judiciary ĩno ĩraoperatĩra mũhuko wa president. Tũtirĩ na parliament. National Assembly itũ, Senate are failed institutions. Ta rĩu andũ arĩa mathurwo na ciama cia opposition othe mathire makĩgũrwo, acio nĩ ODM, ona amwe me ministry. Arĩa angĩ mathurwo amwe na tigiti cia Jubilee, ona nĩo marateithagia thigari, marateithagia thirikari kũiya kĩama. So indiscipline, misuse ya state resources, tukagĩa na, in fact, thirikari ya Kenya Kwanza tutanagĩa na matanaingĩra thirikari-inĩ matũraga maugaga ũhoro wa state capture. Thirikari-inĩ ya Uhuru gũtirĩ na state capture, na nĩkĩo maraga nginya nĩ arumaga president na gũtirĩ ũndũ ekagwo. Nwanyita nĩkĩo iguaga atĩ leaders amwe a provincial administration kana interior masupportaga opposition na gũtirĩ ũndũ mekagwo. No rĩu rĩ, tũkinyĩte handũ na state capture is when institutions ciothe cia thirikari are repurposed to serve government and to protect the interest of those in power. Ĩyo nĩyo ĩtagwo state capture. Thank you. Neyo nĩyo twĩnayo Kenya. We are for all intent and purposes a failed state. Kenya is a failed state. Na well, kwĩ andũ maratuĩka arĩa moragirwo nĩ aingĩ, tũtirĩ tũramenya wega nĩ igana moragĩtwo bũrũri wa Tanzania, tondũ nĩ mambire magĩkĩhoria mĩtambo. Ona ithuĩ no nginya ng'enda na kĩ. twahoretie. No ngwĩciria hihi kwatuĩka nĩ gũgĩkwo rũgano, nĩ nyũmba cia nja ti cia cia mohoro cia CNN, hena rũgano anga maraharĩria kĩndũ within a week. Hihi nĩ tũgakĩrora tũkĩone nĩ andũ igana makĩũragirwo. No tũrĩ o hau rĩ, reke ndĩmũikie kũraihu Nepal. Nepal nĩ merega kũingata thirikari. Marĩkia kũingata thirikari rĩ, yarĩ Gen Z. No Gen Z icio rĩ cia nginya na mĩaka 50 na kĩndũ, nĩ harĩ na nginya andũ akũrakũrũ, no othe makanyitanĩra harĩ ũndũ ũmwe. No harĩ kaũndũ kamwe mekire, nĩ marũaga nĩkĩ? One, nĩ tondũ wa marũagĩra issues cia governance. Nĩguo tuge ona inyuĩ mũrĩ thĩinĩ wa mũng'ethanĩro nĩ mwaria ũhoro wa governance, Ĩni. transparency na political accountability. Rĩu protest cia escalate nĩkĩ? Nĩ borithi kũhũra ciana nginya gũtonyera thĩinĩ wa thibitarĩ na gwĩthiĩ gwĩtuĩka nginya andũ rĩu marathũkangia indo ciothe thĩinĩ wa bũrũri. No he kaũndũ kamwe andũ aitũ matarĩ mamenya. Gen Z acio kana andũ acio matongoragia maandamano, Ngoima na Boniface na Anita rĩ, mahũrire nginya andũ a mũng'ethanĩro, mahũrire andũ othe, tondũ maugaga atĩrĩrĩ, waganu ũyũ wothe wĩkĩtwo nĩ andũ aya akuma mĩaka ĩno gũthiĩ na mbere. Rĩu Boniface, andũ marauga atĩrĩrĩ, okay, wanaheo gĩtĩ, ndũrĩ waheo, tũkũĩ atĩa? Conversations ici ciothe rĩ, igũka atĩa ituĩke atĩ nĩ maũndũ marĩa mega ma wathani mwega na wĩna ũigĩrĩrĩki? Nĩ gũthomaga ũhoro wĩgiĩ bũrũri wa Singapore. Singapore, mũthuri ũcio ũtindaga mũkĩgana, ũngĩaira no kũragwo oragagwo, no nĩ wakorwo watarĩria no woe birioni, wĩna birioni ũngĩohwo bũrũri ũrĩkũ? No wohwo wĩna birioni ĩmwe? Ndũngĩohwo. Ũngĩohwo ohwo nako? Gũkũ ndũngĩohwo. Nĩ CDF hihi cigana tũngiuga atĩrĩ nĩ igaĩtwo ũrĩa kwagĩrĩire? Ĩngĩeherio hihi ta CDF rĩ, nĩ andũ aigana mangĩrũgama gĩtĩ kĩa mbunge? Nĩ conversation ĩrĩkũ ĩno tũbatiĩ kũgĩa ya kũhonia bũrũri ũyũ, mũthuri ti Boniface? Thank you very much, Ndiritu. Conversation ĩno yothe ona twamĩ ona twakorwo nayo mũthenya na ũtukũ, mweri nginya mwaka, ĩkarigĩrĩrio handũ hamwe. Andũ a Kenya nona mathiĩ gĩthurano gũthurana, mathure quality ya atongoria, mathure andũ mena ũigĩrĩrĩki. Ndauga ũguo nĩkĩ? Nĩ ndaigua mũthuri ũyũ akiuga atĩ ona parliament na senate na kĩ nĩ ifailĩte. Ti parliament na senate ifailĩte, nĩ individuals in the Senate and National Assembly. Na marafail nĩkĩ? Tondũ andũ arĩa twathurire mbunge rĩ, aingĩ ao rĩ, aya ũraigua magĩtwo tũgege rĩ, meciragia atĩ wĩra wa mũmbunge ũrĩa major rĩ, atĩ nĩ gũthiĩ waheo mirioni 100 rĩa 50 kana rĩa 80 rĩ, ũgathiĩ gwaka kĩrathi harĩa constituency, atĩ wĩra waku nĩ wathira. Na nĩkĩo ũigua nginya mũkenya akĩbase argument ya mũmbunge, na mũmbunge niĩ njĩtĩkĩtie nĩwe the most important leader in Kenya. Ona angĩ nĩ important, no that is a very critical leader. Ũngĩigua Kenya makĩbase argument ciao kũrĩ ambunge, mauga ĩ ũcio nĩ arutĩte wĩra, nĩ atwakĩire irathi, nĩ atwakĩire cukuru, na nĩ wega, no ũcio nĩ wĩra secondary wa mũmbunge. Wĩra ũrĩa mũnene mũno wa mbunge nĩ oversight, legislation, representation. Ũguo nĩ kuga atĩa? Oversight, akarora thirikari nene na akamĩruta mahĩtia. Akorwo hena handũ ĩrahinyĩrĩria mũkenya, we nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo e ngui ĩrĩa ĩraugĩrĩria kiugaga ĩhĩ ndũgwĩka atĩa, ndũgũthiĩ direction ĩyo. Representation nĩ kũrũgamĩrĩra andũ. Ithuothe tũtingĩiganĩra mbunge, no tũtũme andũ tunaite kana thiri thiri something mathiĩ matwarĩrie on our behalf. Ya mũico nĩ gũthondeka watho. Ta rĩu finance bill ĩyo, nĩ wonire we tukiraramika muno, tukiandamana, tukiuga tutirenda finance bill. Ambunge arĩa matũrepresentaga mahĩtũkagia bill ĩyo na mĩcinga, marũgamĩrĩirwo mathiũrũrũkĩirio mbunge, despite kũmera nĩ tũrona ti njega. Mauma hau ũguo metwo State House nĩ president, maikario othe, nake president arũgamĩte hau ũguo, merwo nyamũ ĩyo nĩ twagĩtigana nayo, akenya matiramĩenda. O arĩa mahĩtũkagia kũrĩa mbunge makĩambia kũhũra makobi. Ũkona hena disconnect ya representation. Nĩ ti ta maracabu mũndũ ũrĩa wamũtũmire mbunge, nĩ ta maracabu mũndũ ũmwe wĩtagwo president. The reason as to why ũrona kwĩna out kĩrĩa ya protest na maandamano nĩ gũkorwo andũ arĩa marĩ kuo 1980s, 1970s tio mekuo 2025. Nĩkĩ? Hĩndĩ ĩyo aciari aitũ nĩ mahenagio mũno, tondũ nginya gũkinya ũhoro ni ndonaga guka metagĩrĩra ngathĩti o rũciũ o thaa 4, na ndĩrĩmũkinyĩra hau arĩ no nginya arĩthiĩ shopping center na kũu kĩanda kũnene mũno agũre ngathĩti amenye ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Rĩu thaa ici ũndũ ũkĩhappen Mandera, tũikarĩte haha thĩ tũtaumĩte studio, nĩ tũramenya ũrĩa kũrathiĩ. So information is very fast. Namba 2, andũ matiarĩ athomu mũno, matiakuũkĩirwo. Thaa ici rĩ, akorwo nĩ engineer wa thirikari ũrathondeka BQ ya barabara fulani rĩ, atwĩre nĩ birioni 2 rĩ, kwĩna engineer wĩ mũciĩ tayari ũtarĩ wĩra, nĩ egũkwĩra akwĩre, "Ah, barabara ĩno rĩ, onawe ũtarĩ engineer nĩ ũrona ndĩngĩkinyia birioni 2." So people are now enlightened. Koguo atongoria arĩa twĩ nao rĩ, mareciria maratongorio o andũ a 1970. So mũndũ ũtegũthiania na mahinda, ndĩrakwĩra nĩ egũtuĩka swept away. Ngĩrĩkia njuge atĩrĩrĩ, niĩ Nĩ ndaigua ũkĩgweta mabũrũri maingĩ moetwo nĩ jeshi. Niĩ ndirĩ proponent wa ũtongoria kuoywo nĩ jeshi, tondũ it has been proven kũrĩa guothe kũgarũragwo nĩ jeshi, situations ituĩkaga worse handũ wa kũ-improve. Apart from Burkina Faso, ndĩrona nĩ mageretie gũthiĩ na ga trajectory kega. Ũngĩthiĩ Sudan, moire thirikari na jeshi. Ũcio watuĩkire president mũjeshi akĩgĩa na opposition mwena ũyũ ũngĩ wa etagwo Hemedi. Rĩu marũĩte andũ maka displacewo. Ũngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Mali, ũrĩa woire thirikari kwagĩire na tũkurubu tũingĩ, rĩu matũraga marũaga from within. Koguo ngauga atĩrĩrĩ, thirikari ici cia Afrika mũno mũno, tondũ nĩcio irabĩrwo rĩ, nĩ ciagĩrĩirwo nĩ ciĩkĩrĩrwo pressure nĩ wananchi wenyewe. No jeshi ĩkorwo ĩ professional, ikare kando. Mwananchi ũrĩa arathiĩ agĩkĩraga pressure rĩ, nĩ tũgũkinya harĩa tũrenda gũthiĩ, tondũ that is not the best route. Niĩ ingiuga, tondũ thĩna wa jeshi, megũcama power, maugaga reke tuoe, thutha wa mwaka ũmwe nĩ tũkũmĩcokeria civilian, kana thutha wa mĩaka 2. No ndĩngĩgirio. Tuonete ndĩroire Madagascar. Ndĩroire Madagascar. Na nĩ ona nĩkĩ ũcio woire, ũcio ũrarutirwo Madagascar, ararutirwo nĩ gũkorwo onake oete thirikari ona njĩra No icio. ndoete na jeshi, ndwarĩ DJ. Yarĩ DJ, no ũngĩrora oete na a protest. Niĩ ndingiuga atĩrĩrĩ, atĩ tũga protest, atĩ tũkauga rĩu nĩ twaruta ũyũ Anita, rĩu nĩ twaigĩrĩra. Reke tũ protest, tũkauga atĩrĩrĩ, tũtirenda, for example, Kasongo nĩ ainũke, na Kasongo ainũka rĩ, ithuĩ tũrethurĩra Anita ta president witũ. Ti ũndũ nĩ ũndũ ũngĩhotekeka, nĩgetha tũtigakorwo ithuĩ nĩ tũrauga gũtirĩ democracy Africa, na ithuĩ rĩ, nĩ tũratũmĩra njĩra itarĩ cia democracy gũkinyĩria akĩrĩa goals citũ. Harĩ no nĩ tũgũcoka ona ithaa rĩrĩ rĩngĩ tũranie atĩrĩrĩ, well, no tũhane mabũrũri macio, no tũhane mabũrũri macio mũrona. Tũhane no mabũrũri tũhane macio. No tũhane mabũrũri macio, no tũranie. Ta rĩu ndĩronaga ũhoro wĩgiĩ bũrũri wa Sudan, Omar al-Bashir nĩ ehera, nĩ guoka nĩ agarũrwo nĩ jeshi kwageria kũgĩa na kanjũ ĩho. Nakuo mwena ũyũ ũngĩ, kwĩna mũng'ethanĩro kũragĩtwo andũ aingĩ, na inyuĩ nĩ mwete mbica icio ciothe. No ngeuria, nĩ ndaigua ndakũrũmĩrĩra mũno Boniface o kahora njikarĩte o haha, nĩ ndakwĩyũria atĩrĩrĩ, tũgege tũthuragwo no Nĩ ũroria? Aca, nĩ inyuĩ ndĩroria nĩguo tũikare. Tũgege tũthuragwo Njikũ. Ĩ tondũ rĩrĩ na kagege rĩ, Mũikia wa kura. Tondũ rĩrĩ, tondũ nĩ nyonaga andũ amwe makĩaria, no wega kũrora credentials cia rĩrĩ, andũ matigecirie no irimũ ciathurirwo mbunge, tondũ nĩ ũbatiĩ kũũria atĩrĩrĩ, what about the quality ya acio ũragweta nĩ kagege na ĩ we qualifications ciaku, na inyuĩ hihi mũhana atĩa? Rĩu no kĩũria tũbatiĩ kũrania. Tũrauga nĩ ũhoro wĩgiĩ andũ kũmenya wĩra kana nĩ kwaga kũmenya wĩra. Nĩ kĩĩ gĩkoretwo gĩgĩthiĩ na mbere? Andũ aya mokĩraga rĩ magaikia kura rĩ, kwĩna andũ ageni makoneka 2027 kumĩra gũikia kura wacio maikanire 2022 rĩ? Okay, tũgege tũthuragwo nĩ tũgege nĩ ũrokire, tũrageria kũria kana nĩ atĩa gũthiaga na mbere. Icio nĩ ciũria tũkũrania, na nĩ tũrwo ndikwenda gũkũruta igũrũ, tũkĩrĩ mũtongoria ndarutagwo igũrũ. Twĩ na Anita Thũmbĩ, anjĩra nĩ wa UDA. Reke Mwatĩ rĩu njuge. ningĩ nĩ wa DCP, Jackson Kamau Anita nĩ wa wa UDA, no ngoro ADCP. Ndĩ mwena wa Wanjikũ ũrĩa mũikia wa kura arauga kũrĩa Na mũcoke Nyĩrĩ. mũikare mũkĩririkanaga ĩno nĩ university. Twambe tũikĩrie ĩtiguo nĩ kũrĩ mawatho tũgũkorwo tũgĩcokeria kahinda. Nĩguo rĩrĩ nyone ona nĩ mbia cia gũkĩrengwo igoti, tondũ ndaga rĩu nĩ gũkorwo gwĩ kũru. Tũkwamba gũikĩra tuna Jackson Kamau, ũcio arũgamĩrĩra programs thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee Party, Boniface Nyamu, nake ndakĩrwo nĩ mũthathaũra maũndũ ma gĩũteti, na ningĩ Anita Thũmbĩ nĩ MCA kuma mbunge ya kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ County Assembly. Tũgĩikĩria tũgacokeria kahinda gatarĩ haraya. Ĩni atata atata, tũtigĩra hau. Ĩni ngahwaire mũno mwĩroreri wa Inoro TV, hama rĩtwa njĩtagwo Maina wa Kĩmani kana Kĩũria wa ithaga rĩetu, na njugaga kwa wĩna kĩũria no ũrie. Tũkuga nĩ wega mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũ support, gũtũnyitĩrĩra for the last 10 years. Tiga nĩ inyuĩ tũtingĩrĩ haha. Nĩkĩo tũrauga happy birthday Inoro at 10. Ngai amũrathime, amuongerere matukũ na mũthiĩ na mbere na gũtũ support. Nä kä nyambura ciana kwä nyita rä. Viusasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hans pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene ndarega. Ndiremuthikagiriria na ndauga nginya uhiki uyu ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na Viusasa. Jipange ushinde na Viusasa. Shinda 50,000 kila siku, 500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa Viusasa sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viusasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende ukawa mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa Viusasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Shinda mamilioni, mamilioni. Renewed Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single-piece Molfix at your duka. Nĩndakũgeithia wĩ mwega, njĩtagwo Shiro wa GP CEO Ewama Properties Limited. Nĩ ũkoretwo ũgĩetha kũndũ ũngĩaka your dream home na wanjie gũikara hau hau, kũndũ kwĩna maĩ, thitima na nĩ wenjeirwo borehole na neighbors mekuo. Ndũgethe rĩngĩ tondũ rĩu Ewama nĩ twĩkinyĩtie Joska Sunshine hakuhĩ na Mama Ngina Children's Home, ndagĩka 22 kuma Joska Town. Plot ici nĩ cia 50 by 100, warĩa kashi nĩ 800,000, installment nĩ 850. Tuna mĩgũnda kũndũ kũngĩ kũingĩ ta Sagana, Girigiri, Naivasha, Manaja, Matu, Embu, Ibirikani, Kajiado County. Tũhũrĩre thimũ namba 0720 76 9999 kana ũtũcerere ofici-inĩ citũ Kiambu Town, njĩra ya gũthiĩ na Ndumberi. Ewama Properties Limited, mũthingi witũ nĩ kwĩhokeka. Fine Tune School of Music, njorua cia ũrutani wa kothi cia wũini ta gũkunya guitar, piano, violin, saxophone, drumming, DJing, dancing, voice coaching, music production, video production, photography, sound engineering na computer packages. Rĩu nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩgwatĩra kothi ici na thogora mũbacĩrĩre. Twĩna day na evening classes. We nawe mũini tũgakũrecord audio na video ya gĩkĩro kĩa igũrũ na thogora wa mũhuko waku. We nawe mũciari, rĩu thukuru ihinge, rehe mwana waku onake egwatĩre kothi ici. Ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ 0799 001825 kana ũtũcerere mwena wa Kiambu Town ũgĩthiĩ Ndumberi. We are more than just music. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Na Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, na Wigo. Download the app now ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Ng'ombe ndĩagĩrĩire kũrĩa kĩwango kĩa ũrĩa ĩtarakũhĩria ũrĩa rĩagĩrĩire. No ĩkorwo yaruta rita igĩrĩ ũcoke ũmĩũmbĩrĩre irio no na hatirĩ ũteithio wĩ hau. Rĩu tũmĩheaga kũringana na ũrĩa ĩraruta iria. Ammonia ti njega harĩ mbũri. In most cases irwaraga mũrimũ wa mahũri na maitho kũrwara. Ũgakora mbũri ciaku nĩ ciĩrũrire maitho kana no kũrĩra irarĩra maitho na ti mĩnyoo, nĩ ammonia nyingĩ. Nĩkĩo tũ advisaga mũrĩmi ũngĩkorwo ndũgwakĩra ũguo no ũkorwo ũtarĩ na hinya ũcio, hataga kaingĩ kaingĩ kaingĩ. Ĩni tũgĩcokereria na tũrĩ ho gũkĩrĩ na maũndũ maingĩ mũno maragĩthiĩ na mbere. Nyendaga gũikara ngĩgwetagĩra andũ gũkĩrĩ na kĩgomano kĩnene mũno nakuo kũrĩa Singapore. Mũtindaga mũkĩgweta ũhoro wĩgiĩ Singapore, kĩgemaine na ũhoro wĩgiĩ technology, ũhoro wĩgiĩ na tũrĩa arũgamĩrĩre kũu nĩ mũthuri twĩtaga ndagĩtarĩ David Kabata harĩ ũhoro wĩgiĩ edutech, kwĩra kĩgomano kĩragĩthiĩ na mbere kũrĩa bũrũri wa Singapore. Anita, kaũndũ ga kuga atĩ representation na bũrũri ũcio wa Nepal onakorwo ndona ta mũtanenda kũrũmĩrĩra, wĩthĩ wa kũu oigire is a generational problem. Atĩ kana nĩ arĩa marĩ mwena wa mũng'ethanĩro, tondũ othe manakorwo thĩinĩ wa thirikari, mamaingatire nginya ndonire maikĩtie, ndiũĩ kana nĩ prime minister warutirwo nguo agĩikio sewage-inĩ, na ngwĩciria yarĩ symbolic. Arĩ minister wa finance. Minister wa finance, ngwĩciria yarĩ atĩ eke tũgũikie kũu rĩ, ũmenye ũrĩa mũthũkĩtie bũrũri. Hĩndĩ ĩno mũroiga quality ya ũtongoria rĩ, koguo nĩ mũingĩ mũgeni ũgoka gũthura 2022, kana no andũ arĩa mathuranie 2022? No 2022 rĩ, andũ arĩa magathura 2027 rĩ, hena ũtigano na andũ arĩa mathuranire 2022? Njuge harĩ na ũtiganu mũnene mũno. Wanjikũ ũrĩa wathuranire 2022 tiwe Wanjikũ ũrĩa ũrathurana 2027. Wa mbere, nyonete Wanjikũ nĩ ũhohĩgĩte, tondũ ndangĩtĩkĩra gũcagũra mũndũ arona no athiĩ amũbetire thĩinĩ wa mbunge nene, na nĩ agũkorwo na ũthũrimi mũnene mũno wa mũndũ ũrĩa aracagũra. Nĩkĩ ndĩrauga ũguo? Ndauga ũguo tondũ Wanjikũ nĩ aronire andũ arĩa aracagũra mostly nĩ arathiĩ akagũrwo, kana nĩ marathiĩ makagũrwo nĩ executive. Na nĩ thĩinĩ wa thirikari ĩkoragwo na moko matatũ, tugaga nĩ judiciary, legislature na executive. No thaa ici tũkĩaria, tũrauga tũrĩ ona guoko kũmwe gwa thirikari, executive, so, tondũ judiciary nĩ yagũrirwo na legislature nĩ yagũrirwo. Atĩ thaa ici tũraria, mũndũ gwĩtwo Ndĩritũ, kinya allocation ĩrĩa ĩkagwo nĩ mbunge, atĩ maraikarire ũguo marahe State House mbeca nyingĩ gũkĩra gĩthomo, ũndũ ũrĩa ũtarĩ waiguĩka thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, atĩ cukuru ĩrahingire mĩeri 2 na wiki 3 nĩ ũndũ wa kwaga capitation, atĩ cukuru ĩrahingirwo gũtarĩ kinya irio cingĩrĩo thĩinĩ wa macukuru maitũ. Mbeca citwarĩtwo allocation ikaheo kũndũ gũgwĩtwo State House, ĩkaimwo mwena wa gĩthomo. Na nĩkĩo ndĩrauga atongoria arĩa twacagũrire nĩ maratũbĩra. Ta rĩu cukuru ũrĩ itũra rĩaku, ndiũĩ kana nĩũĩ mũndũ ũgwĩtwo Ndĩritũ, ũgwĩtwo Watuka, ndiũĩ kana nĩũĩ nĩ ũrahũrĩirwo ngengere gũtarĩ na mbeca cia capitation. Andũ arĩa macaplaire makĩaga kũrĩhwo, magĩũka makĩanĩrĩra mbathi yarĩ kũu, makiuga ithuĩ no tũkwanĩrĩra mbathi. Mbathi yagũrĩtwo anga mirioni anga hakuhĩ 10 na kĩndũ, maramĩendagia mirioni 1, magĩũka marahũrĩra ngengere indo cia rabu. Ũguo nĩguo tũrauga atongoria arĩa tũrĩ nao nĩ magĩe na ũigĩrĩrĩki, na ũigĩrĩrĩki ũyũ wagĩte kinya kũndũ gũgĩtwo executive. Nĩ ũhoro ũrĩa ũmakĩtie nĩ kuona PSs, PSs hakuhĩ 20 mathiĩte kũrĩa Mbere North, na nĩwe katiba yugaga na no kinya tutuĩke andũ a kũhe gĩtĩo katiba ĩrĩa twacagũrire 2022, 2020, 2010, na article 233, Ndĩritũ witũ, yugaga ithuothe nĩ tũgairwo mawĩra, na mũndũ ũgwĩtwo executive, mũndũ ũgwĩtwo CS, mũndũ ũgwĩtwo minister, PSs matiagĩrĩire kuoneka kũndũ kũrekwo siasa. Na nditũ, kĩndũ kĩrĩa rĩu kĩramakirie, kĩranjũraga mũno niĩ, nĩ ngoragwo wa mwena-inĩ wa ũgima wa mwĩrĩ, Ora- ora nĩ ndũnagĩkua. kuona mũrata witũ wa ũgima wa mwĩrĩ agĩthiĩ kũina kũrĩa ũguo Mbere North, na nĩwaigua nĩ hĩndĩ tũrakua nĩ cancer, agacoka ageta andũ twĩtaga CHPs, akamekĩra uniform, na ndĩrauga ũguo nĩ against, na no nyende athome CHS guidelines iria ciugaga atĩ CHPs aitũ mahana thigari, matiagĩrĩirwo gũkorwo magĩtwarwo siasa-inĩ na gwĩkĩrwo nguo cia ũgima wa mwĩrĩ magĩtwarwo siasa-inĩ. Koguo tũrauga nĩ kwagĩte ũigĩrĩrĩki wa ũtongoria thĩinĩ wa executive, ũkaga thĩinĩ wa legislature, na ũkaga thĩinĩ wa judiciary. Nĩ gũkũbatara ũigĩrĩrĩki, na atongoria aitũ nĩ metĩkĩre kuga uge wa Wanjikũ. Na ndakũhe kinya example, ndakwĩra ta rĩu rĩ, committee ya agriculture rĩ, bonus nĩ ĩranyihire mũno. Koguo tũra expect committee ya kũrĩa bunge nene ĩgĩe na gĩikaro na ĩgĩe na inquiry report, ĩgĩheane, ĩkorwo na inquiry yũranie atĩrĩrĩ, nĩkĩ bonus ya rita rĩrĩ ĩranyihire kinya gũkĩra ya last year. Kwa nĩ expect committee ya agriculture na livestock ĩtane mũcemanio yũranie ciũria icio. Nĩ tũra expect committee ya health yũrie nĩkĩ cancer ĩninirie andũ ũguo. Nĩ magĩe na ũigĩrĩrĩki, no nĩ tũraugire atongoria nĩ mathũrimwo. Rekei tũtige gũcagũra tũgege. Na nĩ wauga wega mũno, na nĩ na nĩ rĩtwa mwendete mũno kũgweta, no reke nani ngũrie kĩũria kĩmwe. Na kagege to Ndũrĩ mabuku. Ndũrĩ ũroria mũtahi wa Kagwe mbeca ciĩkũ, na akĩrĩ wa kwanyu Nyĩrĩ? Ĩndĩ ndaiguaga gweta ndeto cia mbia. Ndaigua Na tondũ wa kwanyu nĩ ĩti minister wa kwanyu. Thank you mũno nĩ kĩũria gĩaku, ĩĩ. Ona ũgĩetagĩrĩra Wa gwitũ. mbunge rĩ, ĩ ndũkĩrĩ na ũigĩrĩrĩki wa gũkĩmũria, "Hĩ Kagwe, kũrathiĩ atĩa?" No nĩ wagĩrĩirwo kũmenya atĩ macani ti devolved. Thĩinĩ wa ikĩro cia mawĩra ndandakwĩra 233 nĩ ĩheanĩte o andũ na wĩra waguo. Agriculture apparently ĩtuĩkaga nĩ devolved, no gĩkĩro kĩnene mũno ti devolved. Koguo niĩ ndingĩmũria ũhoro wa macani tondũ nĩ kamĩtĩ ya thirikari nene kana National Assembly ya Agriculture na Livestock nĩyo yagĩrĩirwo gũikara thĩ yũranie nĩkĩ mũrĩmi ararĩhwo mbeca nini. Ta Nginya njĩra karia ĩno. kwanyu karauma kiro nĩ ciringi 50, ndiũĩ kana nĩ ũguo na thirikari yatwĩrire 150. Ndwa region gwitũ nĩ rĩrakinyia. Ta njĩra atĩrĩ- ta- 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 ta njĩra atĩrĩrĩ, na nĩ nyonire, teke njuke kũrĩ we Jackson ngũrie kĩũria rĩrĩ, kĩũria gĩkĩ gĩtagwo kagege gaka rĩ, so what is the minimum qualification ya ũtongoria? Tondũ ũrakora atĩrĩrĩ, kwĩna andũ marehithania gĩtagatĩ-inĩ kĩa ũmũingĩ na gĩtarĩ kĩa ũmũingĩ, na gũtirĩ ũhoro wĩgiĩ wĩra. Rĩrĩa gũkwĩrwo qualification rĩ, ĩrĩu tũkĩdefine ũmũthĩ, tondũ ngũririkana ndeto icio nĩ atwarirwo mbunge na ĩkĩeherio. No ũririkane ndeto icio ciarĩ kuo. Koguo ngoima ta Jubilee rĩ, party nĩ mũgũkorwo mwĩna minimum qualification ya mũndũ ũkũrũgama mbunge? Tondũ ndaigua atongoria mũno ta maracũgĩra mbunge, tũgege, andũ matarĩ na ũigĩrĩrĩki, andũ marambitire andũ. Reke tũkĩambĩrĩrie kĩndũ oro kĩmwe tu. Nĩ kwenda kwamba kuga Gĩthomo. Ĩĩ. Andũ arĩa megũthurwo 2027 rĩ, okay, makorwo mena gĩthomo kĩrĩkũ? Nĩ harĩ kaũndũ kamwe kwenda kwamba gũkwĩra, gũtirĩ prescription mũngĩkĩra ta kĩama unconstitutional. Wanyita? Tondũ katiba yanyu ya kĩama ti superior gũkĩra katiba ya bũrũri. Number one, maũndũ marĩa wonaga maya maretwo kagege rĩ, kagege ti mũndũ ũtarĩ mũthomu. Andũ amwe tũgege tũtũ twĩ mbunge rĩ, amwe nĩ mena degrees, angĩ mena nginya masters degree. Kagege nĩ mũndũ ũkinyaga handũ akagega nĩ maũndũ marĩa arona. Mũndũ Koguo ona wĩna mũcokereru. PhD We nĩ warehe comment. Koguo ona wĩna PhD rĩ, no ũtuĩke kagege. Nĩ wanyita? Kagege nĩ mũndũ Na ũracumba. nĩ mũndũ ĩni tiguo ndĩrauga, nĩ mũndũ Mũndũ wa wakinya handũ gũikara akagegio, ũũ. nĩ mũndũ wakinya handũ akagegio nĩ maũndũ marĩa arona na Akagũrwo. marĩa araigua. Na mũndũ ũtarĩ ahana ta atarĩ ta ataramenya surrounding yake ũrĩa ĩhana, hau nĩ kagege. Ngwenda kwamba gũkwĩra atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ nĩ ũtongoretio nĩ andũ matarĩ na gĩthomo, athuri ta Njenga wa Karume, athuri ta William Ole Ntimama, andũ matarĩ na gĩthomo kĩu tũrathiĩ kwaria ũhoro wakĩo, no marĩ na kĩndũ gĩtagwo integrity, ũgĩ na ũtongoria thĩinĩ wao. Thĩ ĩno ĩna mapresident maingĩ mũno matarĩ matongoretie na magatongoria wega, matarĩ makorwo mena gĩthomo. Koguo rĩ, tũtikambe kuga atĩrĩrĩ, na na reke ngwĩre, Anita, ũngĩikara haha atĩ ũmũthĩ uge atĩ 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 nĩgetha mũndũ athurwo MP akorwo ena ngura kũrĩa ground, tondũ thĩinĩ wa constituency rĩ, nĩ andũ aigana menayo, rĩu makauga atĩ ũcio nĩ aratũtharũria tondũ tũtirĩ athomu. Koguo tũkuga atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ witũ wa Kenya rĩ, kĩndũ kĩrĩa twĩna bata rĩ, number one nĩ atongoria arĩa mareĩta party leaders kana mareĩta arĩa me harĩa igũrũ, tondũ nĩgetha tũgee tũthurwo rĩ, acio nĩo mahĩtithirie mũingĩ na mũingĩ wanakwenda Ndĩritũ. Ta rĩu we nĩ wendetwo bwana Ndĩritũ, tondũ Ndĩritũ ũrĩa nĩonagwo TV-inĩ oro mũthenya ya Inooro, andũ magakwenda. Ũngĩrũgama haha we no ũmahĩtithie. He mũndũ wa kanitha, nĩ mũhunjia, amaragĩra irio amaheaga irio cia ngoro na akamerĩra njĩra ya ũthamaki na njĩra ya igũrũ, na ũrĩa magaikara nyũmba cia thahabu mathiĩ igũrũ, na mwathani ndararĩkia kũmakĩra nyũmba iria augire nĩ egwaka, tondũ kũngĩrĩ ũguo angĩrĩ kũmera nĩguo kĩrĩ kandũ kiugaga. Rĩu mũndũ nake ũramerĩra kĩrĩgĩrĩro ta kĩu kĩa muoyo rĩ, angĩthi ningĩ nake amahĩngĩce, nĩ ekũmahĩngĩca. Tuge atĩrĩrĩ, andũ arĩa marĩ atongoria, andũ arĩa marĩ atongoria kanitha, andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa media, andũ arĩa marĩ a biacara in influential positions, acio nĩo mahĩngĩcire mũingĩ, tondũ mathire makĩrehe maũndũ mangĩ marũmena na maũndũ mangĩ matakoragwo me ma bata, makiuga thurai haha, ũyũ nĩwe tũkwenda. Kanitha ĩkiuga twĩna kanitha twĩna kuma rĩrĩa thĩ yombirwo nĩ hĩndĩ twagĩa na president wa kanitha. Koguo no Wanyita? tuge ithuothe Ũthikĩrĩrie thĩinĩ wa Mount Ndĩritũ. Kenya nĩ twahĩtirie, Ũthikĩrĩrie. kana nĩ bũrũri ũyũ wothe wa Kenya? Tondũ rĩrĩ, gũtirĩ mwana ũthuranaga. Ĩĩ, nĩ nĩ andũ andũ marĩ na agima. mĩaka 19 mathire makĩara raini magĩthurana. Marĩkĩtie form 4 na marĩkĩtie na angĩ Cagũra magraduate tũgege. na angĩ mena ciana, wakora magĩthi magĩthurana na njĩra ĩyo. No nĩkĩ gĩatũmire mathurane ũguo? Nĩ mũndũ ũhetwo gĩtĩ tawe kana ũhetwo platform ta ĩno wĩnayo, na niĩ ngaheo platform, na ũngĩ akarathimwo nĩ mwathani agatuĩka mũnene na agatonga, na ũngĩ akaheo wĩra mũnene mũno akaondĩinwo akaigĩrĩrwo kĩgongona-inĩ. Acio nĩo mathire kũrehe maũndũ matarĩ mama, makĩanjia kuorota nĩ ũyũ nake mũndũ ũrĩa ũthikagĩrĩria Ndĩritũ rĩ, agĩtĩkania nao. Koguo number one, Wanjikũ nĩgetha atuĩke nĩ athurire Kagege nĩ kũhĩngĩcwo ahĩngĩcirwo. Na niĩ ingredients icio rĩ, kana style ĩyo rĩ, style ĩrĩa yatũreheire tũgege nĩ ndĩrona ĩgĩcoka. Ĩcokete ta rĩu rĩ, Nĩ ndĩramĩona ĩgĩcoka. Ona tanoka mwena ũngĩ rĩ, we kwanyu rĩ, ndĩronire Uhuru wa Kenyatta akiuga ona inyuĩ no mwaheire mũingĩ andũ o ta acio nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo consensus. Ũgakora atĩ andũ nĩ maiguithania, werwo werĩ, we tiwe mwega, we nĩ ng'ania. Koguo no tuge political process yothe ĩrĩa yarĩ Kenya nĩyo ĩciarĩte ũtongoria ũyũ that tũtingĩtheka na twĩhota gwĩkora oho. No, Gũtirĩ no. ndĩraigua gũkĩrwo biũ Ndĩrenda ũhoro wambe- wĩgiĩ quality. Ndĩrenda wambe ũmenye ũndũ ũmwe. Wanjikũ arĩ na kabirũ. Kagege rĩ, Kagege gatiaheanirwo Kagege nomination ya political party-inĩ. Kagege kaheanagwo in the ballot tondũ gagatuĩka MP na nĩ mũingĩ wa kura tondũ, and you know, democracy ĩproducaga leader by majority, not the best but by majority. Na unfortunately it remains democracy. Koguo ũrĩa Wanjikũ athura ũcio nĩwe ũgũthurwo, athiĩ kũrĩa anjia kũgega agetwo Kagege akĩgega. No system ĩrĩa yamũrehire rĩ, nĩyo twaguo no gũkorwo System tũkĩrora. nĩ ĩcenjetie. System Angĩkorwo wĩ nĩyo director wa ndĩratarĩria programs atĩrĩrĩ, rĩ. nĩyo ndĩragũtarĩria kwĩra atĩrĩrĩ, ta rĩu for example rĩ, ithuĩ tũrĩ kĩama rĩ, mwaguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, kĩama ta rĩu nĩguo Jubilee ĩrauga ndagĩka ĩno, we are ready to participate ithurano cia 2027. Mũndũ wothe ũrenda kũrũgama gĩtĩ rĩ, nĩ oke kĩama-inĩ na apply na uge ndĩrenda gũgatuĩka mũmbunge. Ta rĩu niĩ thiĩ njuge ndĩrenda gũtuĩka mũmbunge wa gwitũ Thĩka, na hacoke nake hoke ũngĩ auge nake ndĩrenda gũtuĩka mũmbunge wa Kasarani, ũrĩa ũngĩ ndĩrenda gũtuĩka mũmbunge wa kũrĩa kũngĩ. Marehe maratathi haha rĩ, kĩama gĩthiĩ kĩndũ gĩtagwo nomination. Nomination ĩyo ĩgathio nĩ kĩama nĩ Wanjikũ. Wanjikũ ũrĩa wathurire Kagege, koguo na nomination bado no ahe Kagege kĩ kura. So ũrĩa tũrauga nĩ atĩrĩrĩ, no tũrekererie rĩrĩ botige ithuĩ tũrĩ andũ arĩa me ũtongoria-inĩ rĩ, tũtige gwĩtua nĩ guidance tũraheana. Tũreke for example andũ arĩa me Thĩka rĩ, nĩo nĩ moĩ andũ arĩa marũgamĩte kũu Thĩka, mauge atĩrĩrĩ, twathura ng'ania wang'ania, twathura Kamau, twathura Anita, wanyita. Tondũ wa rĩrĩ, haha tũkaga gwĩtua nĩ twamakaire atĩ mũtikandehere ũyũ, mũtikahe ũyũ, mũtikahe ũyũ, mũhe ũyũ. Hau tũcokaga kuga thirikari yaingĩra rĩ, immediately ũrĩa ũramwĩra nĩ twahĩtirie hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, rĩu ningĩ nĩ acenjia ekĩra kĩgoti kĩa blue, akanjia kuga tũtikahĩtia rĩngĩ. Atĩrĩrĩ Boniface, kwĩna andũ marauga atĩrĩ, nĩguo gĩkorwo ndeto ĩno yothe ĩthire rĩ, kũgĩe na watho wa kuga gĩkĩro nĩ kĩna. Ta rĩu kwa mũhiano rĩ, nĩguo wĩke, nĩguo qualify gũthiĩ university rĩ, ũbataraga qualification yake C plus. C plus and above. Nĩguo wĩke diploma ũbataraga kĩ? C. I think so, yeah. Nĩguo wĩke certificate ũbataraga kĩ? Seminars. D plus. Oh, D plus. No tũkiuge atĩrĩrĩ, nĩ twetĩkanĩra bũrũri wothe atĩ qualification ya ithe kuma inyuĩ kũrĩa mũrĩ MCA, tondũ no mbunge, tuge atĩ ikĩro cia qualification thĩinĩ wa MCA county assembly nĩ the same na senate, nĩ the same na kĩ? Na National Assembly. Ĩtagwo post secondary qualification. Ĩĩ, post secondary ndũgagĩkorwo atĩ no driving license wĩ nayo. No birth certificate Okay. ũrĩ nayo. Kana birth certificate. Tondũ ta rĩu maita maingĩ rĩ, thikũ ici ndũngĩhenania mũno atĩ we nĩwe ũraruma arĩa angĩ, tondũ nĩ ũkũrorwo. We ũretana ũguo ũretana ũkorio wathomeire kũ. Rĩngĩ ũgakora ona ndũramenyeka college ĩrĩa warĩ nao. Rĩu tuge atĩrĩrĩ, ĩhĩ, andũ arĩa othe meho rĩ, gĩkĩro kĩmwe twarĩkia kuga o ta gĩthomo, nĩ twauga gĩkĩro nĩ gĩkĩ. Maũndũ maya mangĩ rĩ, twĩna institutions. Kengũrĩke, twĩna Ndĩrenda kũreka kaũndũ very interesting. Katiba ya Kenya tũgĩthondeka rĩ, twathondekire mũndũ agĩthurwo gĩtĩ kĩa gavana akorwo arĩ graduate. Eheria. No imagine igoti rĩathire rĩkiuga it is unconstitutional. Taroga hau no Boniface ũkerwo atĩrĩrĩ, wakorwo ta gĩtĩ kĩa gavana rĩ, abatiĩ gĩkĩro gĩkĩ kĩa is a CEO wa county, abatiĩ gũkorwo ena degree. Wakorwo nĩ ta andũ arĩa nao maraheo itĩ ici cia PS kwa mũhiano rĩ, wakorwo nĩ ta gĩtĩ gĩa PS, wakorwo nĩ ta gĩtĩ gĩa CS, institution ũngĩrora thĩinĩ wa thirikari rĩ, nĩ gũkoragwo kwĩna ikĩro cia ona kwandĩkana kũhĩtũkĩra Public Service Commission. No tuge ũguo andũ matige gũtinda makiuga atĩrĩrĩ, wĩ Kagege ndũrĩ, atĩ nĩ tondũ wa mwago, nĩ tondũ maita maingĩ nyonaga andũ maragia, no ona ũrĩa ũraria wamũrora rĩ, ona ni wĩ kũraihu ũkona gakora nĩko gakĩria, Kena gakora nĩko symptoms koru. cia Kagege. Tũgĩe na issue Tũgĩe na ya waragania. Kagegeism. Nĩ tondũ nĩ ũkoraga maita maingĩ andũ arĩa maragweta rĩ, meciragia tao tarĩ oge makĩria, no gũkora andũ gũkũ Bunge. I know of people mareka nginya PhD. And, Nyambĩrĩrie kuga atĩrĩrĩ, kwanagerio gũtungwo watho wa kuga atĩrĩrĩ, nĩ twĩkĩre ikĩro fulani cia atongoria arĩa marĩthuragwo, no ũndũ ũcio nĩ ũremaga, especially Kenya. Tondũ ũremaga nĩkĩ? Andũ aingĩ rĩ, unfortunately, arĩa mathurĩtwo rĩ, ti othe, no arĩa aingĩ rĩ me mwena ũcio ũrĩguo wa tũgege, na tũgege nĩ tũrakenia Anita mũno. Rĩu ngauga atĩrĩrĩ, mekaga ũguo ĩ, wona kwageria gwĩkĩrwo watho ta ũcio rĩ, nĩ mathiaga maka insight Wanjikũ, makamwĩra atĩrĩrĩ, andũ aya ĩ, rĩu marenda kũmũikia nja. Nĩ Wanjikũ, reke ngwĩra, Wanjikũ mũingĩ na gũkũ ũguo rĩ, ndahotete gũkorwo na degree, Wanjikũ wa kawaida. So mathiaga maka insight Wanjikũ, makauga marenda gũthondeka ta ga club kao ga gũtongoragia, nĩgetha Wanjikũ ageka atĩa? Agacaidi nao. So my point is, no tũkinyanĩre na atĩa? Kĩndũ gĩtagwo guided democracy. What is guided democracy? Wĩ mũtongoria rĩ, kiugo gĩaku nĩ kĩhotaga gũtwistia andũ. Akorwo mauma mwena ũyũ, magoka mwena ũyũ. Ndũkũmera niĩ ndĩrenda mũthurĩre Ndĩritũ, kana ndĩrenda mũthurĩre Anita, kana ndĩrenda mũthurĩre mũthuri mũrata. Ũmeraga atĩrĩrĩ, niĩ korwo no njũrio kĩama gĩkĩ, nĩgetha tũhote gũthiĩ speed ĩrĩa tũrenda, thurĩrai professionals. Na ngwĩre, Gachagua nĩ arageretie kuga ũguo rĩrĩa araugaga athurĩrwo mawakiri 40 rĩ, ti kuga araugaga atĩ athurĩrwo mawakiri matheri. Arageragia kũmaanisha atĩrĩrĩ, athurĩrwo caliber ĩyo, athurĩrwo mawakiri, athurĩrwo ma economist, athurĩrwo mandagĩtarĩ ta Anita, athurĩrwo all sort of professionals, nĩgetha mwathiĩ kũrĩa bunge rĩ, ona debate igakorwo ci diverse. Mwakorwo nĩ ũhoro wa health mũrarĩrĩria, ithuĩ twĩ ta mawakiri tũgaikara kando, Anita magatũtarĩria. Akorwo nĩ ũhoro wa watho tũratunga kũrĩa rĩ, magaikara kando, tũkamatarĩria. Akorwo nĩ ũndũ ũngĩ wa economy kana budget ĩrathomwo rĩ, na ithuĩ tũgaikara kando, tũgathikĩrĩria tũkĩmasapotaga. Ma economist magakorwo nĩo maratongoria debate ĩyo. That is the kind of conversation we are supposed to be having. Kaka, ũtananyita ũrĩa ũrauga, oiga atĩ athurĩrwo. Athurĩrwo, ona Ndĩrakwĩra kĩũria- atĩrĩrĩ. Are you saying tũthure kana ũrauga athurĩrwo? Aca, hathiaga No, atĩrĩrĩ. tiguo oiga. Augire Hathiaga atĩ- ngoja. marathurĩra. Ngoja. Ndaugire athurĩrwo. Uririkane. Nĩwe woiga. Nĩ niĩ ndauga, ndĩrauga, ndĩramaanisha Onake nĩguo atĩrĩrĩ, augire. ciama ici ciĩtagwo political parties, they are formed by individuals. Ta rĩu ngwĩre, Jubilee yabomirwo nĩ Uhuru wa Kenyatta, aya makĩingĩra. Ona ũmũthĩ no ya Uhuru. Wiper rĩ, yabomirwo nĩ Kalonzo, andũ makĩingĩra. DCP rĩ, yabomirwo nĩ Rigathĩ na ithuĩ tũkĩingĩra. So what is my, akiuga athurĩrwo rĩ, ndaramaanisha mũthurĩre ambunge matuĩke akwa, aramaanisha mũthurĩre, mũthure ambunge a kĩama gĩakwa mahana ũũ. Na ngwĩre, for example, ũngĩrora Raila Odinga mũtigaire na ahuruke kwega, ona mũkĩmũimaga credit nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mangĩ mothe, akorwo he ũndũ arahotete kũ get it right, nĩ quality ya mũmbunge ũrĩa ũrathuragĩrwo kuma kũrĩa Nyanza. Tondũ tũgĩtara tũgege twitũ twa Mount Kenya, tũtekũgweta marĩtwa, Ndĩritũ, ũmũthĩ ingĩkwĩra ũngwetere tũgege tũtatũ twĩ mbunge twa Luo Nyanza, nĩ ũgũstruggle mũno, nĩ ũgũstruggle mũno, tondũ twarĩrĩria ũhoro wa Babu Owino, tũkarĩrĩria ũhoro wa Kaluma, tũkarĩrĩria ũhoro wa Gladys Wanga, tũkarĩrĩria ũhoro wa Millie Odhiambo, Professor Ojienda, a good quality of members of parliament. So point yakwa nĩ ĩrĩkũ? Akenya no mekĩrwo kĩndũ gĩtagwo guided democracy. Uhuru rĩ, amere niĩ ndĩ ta mũtongoria wa Jubilee rĩ, korwo no njũrio andũ arĩa ingĩenda kuona mbunge nĩ caliber ĩno. Gachagua ere andũ ake, korwo no njũrio andũ arĩa mũnyitaga mbaru, ndiramwĩra mũthure Anita kana nyamũ Kasarani, ndiramwĩra mũngĩthurĩra quality ĩno rĩu, tondũ kũrĩ andũ aingĩ mena makinyĩtie quality icio rĩ, rĩu mũthure ũmwe wao. Na mũtongoria nĩ arĩ kĩndũ gĩtagwo undue influence, but no kĩrĩa gĩtũmaga wone tũgege tũgĩthurwo rĩ, especially kĩrĩma rĩ, mũndũ ũrĩa watũsukumagĩra tũgege rĩ, tondũ nĩ amenyaga nĩ egũtuĩka president rĩ, ndendaga andũ mangĩmwĩka oversight njega, endaga andũ aria makahũra thariuti. Ũbatha wĩ wakiri? Ĩĩ, by professionally, professionally ndĩ wakiri wa igoti rĩnene rĩa Kenya. Kĩrĩa gĩatũma ngũrũgamie ndarigwo atĩrĩrĩ, so you want gwĩkĩra blame kũrĩ president ta UDA na Jubilee ta matekire campaign harĩ andũ arĩa mathurirwo? In fact, nĩ mekire campaign, no mekire opposite. Nona handũ ha gwĩka campaign ya quality, mekire campaign ya quality thĩ. Na ngwĩre, akorwo nĩ ũkũririkana 2027, ndikwenda kũgweta marĩtwa, he magavana kĩndũ matatũ mana ma kĩrĩma intentionally matigire nĩ magũithio, tondũ monekaga ta mena hinya. Mathurwo itĩna rĩa kerĩ rĩ, makoneka ta makamũgia 2022. Koguo mbara na thabarĩ yambĩrĩirio tene. Rĩu tũgĩũka 2022, yarĩ o kũrĩkĩrĩria, tũkĩrwo tũthiĩ Kĩambaa tũthure Kawanjikũ, tũgĩthiĩ Embu na ithuĩ tũgĩkindĩra mũndũ wĩtagwo Mũndigi, yani Tukiuga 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 kaba mũndigi tuonaga rĩu nĩ tũkwenda standard itũ rĩ tũraithi kidogo tu tũragie mũndũ ũyũ rĩ athomagĩra kũ, mũndũ ũyũ rĩ arekaga atĩa. Nĩ tũroranwo o igana kwa igana, no ĩyo nĩ debate ya mũthenya ũngĩ. Reke ngũrie Anita atĩrĩrĩ, twĩna preoccupation ya harĩa rũgongo, no tũriganĩrwo kwĩna andũ atano mathuragwo. Ta rĩu werĩ MCA wa Nyeri rĩ, tahe ta rĩu ta MCA wĩtagwo wa Rũtere, engineer wa Rũtere rĩ, nĩwe president wa kũrĩa Gatarakwa. Oversight yake abatiĩ gwĩkwo atĩa? Tũke MP Cieni nĩwe MP wake, ũcio nĩwe president wa Kieni constituency. Ũke Nyina county Mukami, ũcio nake nĩwe president wa ũtongoria wothe thĩinĩ wa county. Ũke senator no arũgamĩrĩire, ũcoke ũke governor. Andũ aya rĩ, inegene rĩrĩ rĩ rũgongo rĩ, nĩ rĩrate kuga atĩrĩrĩ, andũ aya nao rĩ nĩ maheirwo wĩra. Tũgũtigĩrĩra atĩa nao nĩ maruta wĩra ũrĩa maheirwo mĩaka 5? Reke njuge ũigĩrĩrĩki wa mũndũ o wĩra ũrĩa ahetwo nĩ wa bata, gũtiramakania kana nĩ president, kana nĩ senator, kana nĩ MCA, tondũ o mũndũ ena wĩra ũrĩa aheirwo, kana nĩ wa gwaka na nĩkĩo njugire katiba nĩ njega ĩno itũ, tondũ ĩkoragwo ĩhete mũndũ o wĩra wake. Akorwo nĩ MCA, ta rĩu niĩ ndĩ MCA wa gũthukio, koguo gũtirĩ handũ Wanjikũ ara expect kũnjũria ũhoro wa budget kana So we wa kuorotwo niĩ mũndũ wa kuorotwo na wa gũikara kũrĩa auge yes or no, kana auge no arehe bill, no arehe statement, no arehe motions, no contribute harĩ discussion ibunge. No ndangiuga handũ harĩa hatirĩ na itawa rĩa andũ akwa. Koguo MCA mũthure abatiĩ gwĩka atĩa kũrĩa county? Mheshimiwa mũthure rĩ, number 1 nĩ tũkoragwo na public participation ĩrĩa athiaga itũra rĩake akoria andũ ake thĩinĩ wa Nyeri county tũrĩ na ward 30, akamoria mũkwenda atĩa. Kũrĩ makuga tũrenda matawa, kũrĩ makuga tũrenda maramu, kũrĩ makuga tũrenda thibitarĩ. Ta rĩu kũrĩ thibitarĩ ĩraraunchwo ĩra tũrahingũire kũrĩa Gakawa, kũrĩ ĩngĩ ĩrakwo kũrĩa wa Magana, kũrĩa na Rumoro nĩ ũronire thibitarĩ nene. Koguo kũringana na ũrĩa andũ aku marenda rĩ, tondũ katiba ya 2020 ũguo ndaugire nĩ yaheire Wanjikũ hinya wa kuga kĩrĩa arenda. Mauga ũrĩa marenda kũrĩ, of course nĩ twĩkaga allocation ya budget kũringana na maũndũ marĩa ward yaku ĩrenda. Ta rĩu ũngĩrora thĩinĩ wa budget itũ, kĩgĩna kĩnene nĩ kĩheagwo ũgima wa mwĩrĩ, no nĩho ngũkwĩraga mathĩna marĩa tũrĩ namo ta bũrũri rĩ, nĩ marenda cooperation, nĩ marenda governor arute wĩra na senator, nĩ marenda governor arute wĩra na MP. Tondũ ta rĩu ngũkwĩraga ũhoro wa cancer center, ona angĩkorwo health nĩ devolved function, na kinya wakiri no agĩkwĩra haha tondũ nĩ nyonaga akĩruta wĩra kaunti ĩno ya Nairobi, ona angĩkorwo thirikari ĩno nĩ nini rĩ, nĩ kũrendwo andũ marutithanie, na hau nĩ harĩ na igeca, tondũ ndionaga mũno thirikari nene kana MPs makirutithania wĩra wega na MCAs na senator. Rĩmwe nĩ nyonaga gũkĩaga ũigĩrĩrĩki ũrĩa wa oversight mwena wa governor. No kũrĩ watho mwega mũno ũrangazetirwo wa kũhe assembly autonomy ya finance, ya kuga atĩ to kinya MCA aturagĩrie maru mũndũ gwĩtwo governor. Koguo nĩ tũgũkorwo tũkĩona ũthii wa na mbere thĩinĩ wa matũra-inĩ bũrũri mũgima. Na ũngĩririkana mũndũ gwĩtwo Ndĩritũ, rĩu nĩrĩo ihoya rĩrĩa ma MCA matũrĩte marĩrĩte mũno kwa mĩaka 15 kuma rĩrĩa devolution yambĩrĩirie, atĩ MCA nĩ arĩraga mũno kana agakorwo na thĩna mũno atĩ no kinya ahũrĩre governor rũhĩ kana no kinya ahũrĩre executive rũhĩ nĩgetha wĩra ũtuĩke wa kũrutĩka. No rĩu tũrona thĩinĩ wa bill ĩyo ĩracainirwo kana ĩyo ĩrangazetirwo atĩ rĩu MCA ena hinya wa gũkorwo arĩ na mbeca ciake thĩinĩ wa assembly atakũrĩrĩra mũno mwena ũyũ wa executive. Koguo ngakiuga ũcio no ũthii wa na mbere, na rĩngĩ na rĩngĩ nĩ tũgũkĩona matũra magĩthiĩ na mbere. No Wanjikũ arenda ũigĩrĩrĩki wa mũndũ wothe, kana nĩ MCA, kana nĩ governor, kana nĩ women rep, o mũndũ nĩ akorio wĩra wake. Wakorwo nĩ ta women rep nĩ akorio tũirĩtu tũtũ tũnini rĩ, nĩkĩ tũtiganĩirio ũguo? Na nĩ women rep a kũndũ guothe, tondũ nĩ nyonaga nakĩo gĩtĩ kĩu kĩa women rep. Ndiũĩ nũ werire women rep aitũ atĩ magĩrĩirwo kũrũgamĩrĩra o atumia arĩa akũrangu, kana kanini nĩ karekereirio mũno, na kinya kĩrĩma-inĩ nĩ ũrona ta rĩu cukuru nĩ hinge, na twĩna thĩna mũno wa teenage pregnancy na mathĩna maingĩ mũno ta mau. Nĩguo tondũ nĩ njũĩ tũgũkorwo tũgĩikĩria he andũ marauga atĩrĩrĩ, Ngoima tũnyitithanie gĩthurano gĩa 2027 Na kĩũria kĩa referendum twambĩrĩrie kũ-audit kuga atĩrĩrĩ, itĩ ici ciothe rĩ itirahota kũnyitĩrĩrwo nĩ ũtonga wa bũrũri, atĩ ona andũ arĩa matũreheire gatiba ĩno rĩ matiarutire financial implication. Kwa mũhiano, do we need 47 governors thĩinĩ wa bũrũri ũyũ? Nĩ tũrabatara ambunge acio aya marenda? Nĩ tũrabatara senators acio tũrenda? No tũkorwo twĩna kĩũria gĩa kuga atĩrĩrĩ, ĩĩ nĩ ma nĩ twathiĩ gũthurana itĩ ici ciothe, no 2032 tũreciria hihi mũhano ũyũ wa thirikari tarĩ guo ũgĩkorwo wĩ mwega. Tũngĩrora secretaries thĩinĩ wa US, they are 13. Bũrũri ũcio wĩna kĩndũ andũ mirioni magana maigana, mirioni 300. Thiĩ India, bũrũri wĩna andũ birioni gũthiĩ na igũrũ, ngwĩciria ĩkoragwo na ministers kĩndũ anga 41. No twambĩrĩrie kuga atĩrĩrĩ, harĩ ũhoro wĩgiĩ ũtonga wa bũrũri ũyũ rĩ, mũrigo ũyũ wa thirikari nĩ warema. Tũthiĩ na kĩũria kĩa referendum, tũgagĩthura arĩa tũgũgĩthura, ũcoke tuge atĩrĩ, ĩ ithuĩ twecirie atĩrĩrĩ, tũkwenda thirikari ta ĩno tũgĩthiĩ na mbere. Wa mbere, ndĩrĩ ũmwe wa arĩa monaga na metĩkĩtie atĩ thirikari ũrĩa twa architecture ya katiba itũ nĩ top heavy. Wanyita, ũrĩa twarĩ na ambunge 210, hatiarĩ na bata wa gũkirĩte 290, no nĩ harĩ thĩna wonekire, inequality, tondũ boundaries iria ciathondeketwo nĩ Moi rĩ ciarĩ gerrymandering. Nĩwanyita, nĩ ũgetha kũrĩa andũ aku maikaraga ũkamongerera constituency nĩgetha mathiĩ na mbere na kũneneha handũ ha kũ represent mũingĩ. 290 ici cigĩkiriĩtwo rĩ ciageragia kũrehe equality. Ĩrĩa Wanyita? Yonekire kana ndĩonekire? Nĩ yagĩire na rĩrĩ nĩ kwagagĩrire, ndĩagĩire no nĩ kwagagĩrire, tũtirĩ harĩa twarĩ mbere ĩyo. For example, niĩ ndĩ mũikari wa Thĩka, twakorwo na constituency ĩtagwo Juja constituency. Juja constituency yambĩrĩirie handũ hetagwo Ngũriba, ĩriganĩtie na Yata mwena ũrĩa wa Machakos, ĩgacoka ĩgoka nginya haha Gĩthũrai 45. Rĩu mũndũ eka campaign, na niĩ ndikana ndarũgamĩte gĩtĩ 2010 by election. Wambire kũrũgama By election yarĩ kuo. Wekaga campaign ũkarigwo nĩ wĩra ũrĩkũ ũraruta, tondũ wambirie gũthiĩ wĩna kũndũ gwĩtagwo Thika, Thika rĩu, the current Thika constituency, the current Juja constituency and the current Ruiru constituency. Na thutha wa gwatũranio maita matatũ rĩ, ona ũmũthĩ Ruiru constituency noyo constituency ĩrĩa na andũ aingĩ biũ thĩinĩ wa Kenya, na hĩndĩ ĩyo nĩ njatũrania maita matatũ. Koguo nĩ kwagĩa na ga semblance ka representation, harĩ na ka improvement. Tũtirĩ tũrakinya hau, tũtirĩ tũrakinya harĩa hagĩrĩire, tondũ tũtirĩ tũragĩa na kĩndũ gĩtagwo one man, one vote, one shilling. Representation ĩyo ndĩratũhe kĩu. Number two, gĩtĩ gĩa senate. Senate nĩyo ĩngĩrĩ the upper house, nĩyo ĩngĩrarora national government, no tondũ katiba ĩkĩhĩtũkio, andũ arĩa mahĩtũkagia katiba ĩno nĩ ambunge na marĩ kuo thĩinĩ makĩyenda, tondũ nĩo marĩ sitting, makĩyenda makĩ make sure senate ĩrĩ oversight county government, while it would be very good korwo andũ a 47 ma oversightaga national government. Gĩ confusion kĩu gĩathiĩ kĩthiaga kũgũra parliament no gĩkorwo gĩtarĩ ho, tondũ scrutiny nĩ yanyihanyiha na nĩ yatuĩka more effective. Thĩna ũrĩa twĩ naguo bũrũri ũyũ rĩ is more structural than constitutional. Gũcenjia katiba section ĩno, section ĩno, section ĩno rĩ, tũmĩtaga ĩrehaga kĩndũ gĩtagwo quantitative change. Katiba ĩrarĩ, twarĩ na katiba ya page 3, tũgakorwo na katiba ya page 50, twarĩ na katiba ya page 50, tũgakorwo na katiba ya page 200, no ndĩrehaga qualitative change. Koguo no tuge nĩ tũkwandĩti katiba ĩno? Katiba ĩno nĩ yagĩrĩirwo nĩ kwandĩtwo, tondũ number one, nĩ twetĩkĩrĩtie ithuothe na tũkĩmĩhĩtũkia na twetĩkanĩrie it is only 70% good, ĩna 30% ĩtarĩ njega. 30% ĩno ĩtarĩ njega rĩ, is the most critical part, actually nĩyo important. Nĩwanyita? No rĩu rĩ, hau tiho na thĩna wa bũrũri ũyũ rĩ. Thĩna wa bũrũri ũyũ wĩ ũici-inĩ, ungumania. Ta rĩu ũmũthĩ rĩ, State House budget allocation plus wekĩra na ma advisors mothe metaga advisors rĩ, budget ya State House is over 60 billion. State House nĩ ĩkĩrĩte almost all the ministries allocation inĩ, na ĩkoragwo na andũ aigana? Ũgacoka uga atĩ renovation ya State House nĩ bilioni 12. Bilioni 12 no ciake cukuru 60. Gũtirĩ capitation na nĩ mbeca. Kĩndũ kĩrĩa kĩhĩtanu bũrũri ũyũ nĩ priorities na corruption na andũ kwĩyenda. Eh? Ta rĩu ũmũthĩ rĩ, ta rĩu harĩa haitũ ngiumĩra ngoraga thigari cia traffic hau, gũtirĩ matatũ ĩngĩhĩtũka. Tigere ahura matawa kuga nĩ ngũgerete hau nĩ ngũneanĩte ciakwa. Boro gabera tukorwo tugicokeria kaida atarĩ haraya ndero tondũ tũikĩrie na tũka tondũ wakiri marakĩrĩ hamwe nĩ kũrania atĩrĩ hihi nĩ tũbatiĩ kũgĩa na audit ya gatiba ĩno nĩ twarĩkia rĩu mĩaka nĩ 10 na kĩ nĩ 15 hihi nĩ twagĩrĩire kwambĩrĩria kũrania rĩu bũrũri ũyũ rĩ no tugerie kũrora gatiba ĩno nĩ njega na ithuĩ kana ti njega. Twĩna atongoria Jackson Kamau, Anita Thũmbĩ na Boniface Nyamu. Tũkwamba gũikĩria tũgĩcokeria ikereka ritũ rĩa mũthia kahinda gatarĩ haraya. Njĩtagwo Wakiri Mbũrũ wa Macũa na nĩ ngwenda gũcokia ngatho cia mwanya kwĩ Inooro Management nĩ ũndũ wa kwambĩrĩria kĩbindi gĩkĩ kĩa bata mũno kĩa Menya Kĩhoto Gĩaku. Nĩ gũkoretwo na a lot of problems in the society, andũ amwe magakorwo makĩhandwo icio icio kinya na kũragana, kũgĩa na rũmena mĩciĩ-inĩ, no program ĩno nĩ ĩkoretwo ĩgĩteithia andũ na njĩra nene mũno. Koguo management ya Inooro, keep it up, it's a job well done, na nĩ njũĩ nĩ tũgũthiĩ tũgĩthomithagia andũ, na ongorwo nĩ kaũndũ kinya mũreka ũriguo mawakiri makoretwo magĩtwĩra thiĩ mũgĩe na hotai kwandĩkanĩra nĩgetha atĩ no ũhote gũkorwo wĩna evidence yaku igoti-inĩ rĩrĩa maũndũ macio mangĩkinya igoti-inĩ. Thank you very much. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Emanuela. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene ndarega. Ndirĩ mũthikagĩrĩria na ndauga nginya ũhiki ũyũ ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View Sasa. Jipange ushinde na View Sasa. Shinda 50,000 kila siku, 500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View Sasa sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob 2 na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View Sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Shinda mamilioni, mamilioni. Are you a Kenya government civil servant na uko na ka emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from your next payslip. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Njĩtagwo Dominic Njoroge Kariuki kuma Kĩganjo Thika. Ndamenyire Maridadi na kũmĩona through television. Njikarĩte na Maridadi mĩaka 7 kuma ndaingĩria nao. He hĩndĩ twarĩ na thĩna mũno hĩndĩ ya corona mĩaka 2. Na mĩaka ĩyo Maridadi ndĩagire gũtũhe kĩrĩa yatwĩragĩra. Nĩ twathire tũkĩaria nao. Ngĩmera mandũmagĩra baita yakwa na after every 3 months nĩgetha hote gũthomithia mũirĩtu na nĩ ahotire kũrĩkia college. Niĩ no njĩrie mwĩroreri handũ harĩa hega ha kũigithia nĩ Maridadi Motors. Ũtũiguĩte mĩaka mĩingĩ na ũkaigua andũ makĩruta wĩira, onawe tũcerere ũke wĩigithie na ithuĩ kana ũtũhũrĩre namba ya thimũ 0709 888 222. This festive season, begin a story. Qatar invites you to experience a different kind of magic, where every moment feels new, every sunset feels personal, and every traveler is welcomed with warmth. Discover Doha with our festive Qatar getaway from the 23rd to the 28th of December from just $1,385 per person sharing. Explore the dunes and the inland sea on a thrilling desert drive with a barbecue dinner under the stars and wander through the charm of Souk Waqif, where tradition meets the modern pulse of Doha. View Travel, moments that matter, memories that last. Mũthenya wa gatatũ tarĩki 12 mweri ũyũ thaa 1:30 cia rũcinĩ, nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe makĩnyita ũgeni Esther wa Mbui Karanja kuma SFX Forex Trading. Ũmenye maingĩ megiĩ Forex Trading ta njĩra ya kĩrĩu ya ũigithia. Ndũkanahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno o gũkũ kwa Inoro TV. Tũgĩcokereria ikereka ritũ rĩa mũthia mũthenya wa ũmũthĩ hwaĩ-inĩ no tũgũkorwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ budget ona yahĩtũkirio. Tũgũkorwo na ndagĩtarĩ Stephen Gaciĩ kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ thĩinĩ wa redio itũ ya Inoro mũthenya wa ũmũthĩ. Hwaĩ-inĩ tũgũkorwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ the first half of 2025 2026 budget utilization, na tũgũkorwo tũkĩrora maũndũ macio mothe mũthenya wa ũmũthĩ. Boniface, he kĩũria kĩu ndoria atĩrĩrĩ, njĩtĩkĩtie andũ magathura o andũ arĩa makenda. Wa mbere nĩ ũguo atĩ kwagĩa na mũthenya wa gĩthurano andũ nĩ magathiĩ na nĩ magathiĩ magathura andũ arĩa mekwenda. No ta mawakiri rĩ, gatiba ĩno gũtuĩka nĩ inyuĩ mweyandĩkĩire kana nĩ commissioner othe nyonaga aingĩ nĩ mawakiri, mũrũgamĩrĩri wa gĩthurano, no na maũndũ macio kũgwetaga rĩ, ona ũici ũrĩa oneka rĩ, hakoragwo na wakiri handũ hau mwena ũrĩa rĩ, agakorwo arĩ jaji mwena ũrĩa mathomaga nake mwena ũyũ ũngĩ, ũgakora ndeto iria ithiaga na mbere. No tũkoiga ũndũ ũrĩa wa bata mũno rĩ, ona constitutional commissions nyingĩ nĩ ta arĩa megayagĩra gwĩcia tondũ nĩo mandĩkĩte. No mũgĩtũteithie ta wakiri tondũ mwĩtanaga Learn and Friends, tuge atĩrĩ, reke twĩkei audit ya gatiba ĩno ĩ, na rĩkĩringane na ũtonga wa bũrũri. Wakorwo nĩ ta itĩ icio rĩ, twaumire 210 nĩkĩ tũgĩthiĩ 290 nĩ cigana, tondũ twamĩgeria mĩaka ĩyo 15. Ĩhĩ kaũntĩ rĩ nĩ ici, tũkũkorwo twĩna kaũntĩ ta ici nĩ tũrabatara gĩtĩ ta rĩu gĩtĩ kĩu ũrarũgama ngũciona kĩarĩ gĩthire nga thutha wa mĩaka 10 ngũcia kĩarĩ gĩthire. Kwĩna itua rĩa Maraga akiuga the parliament was unconstitutional, ona arĩa ngaingatwo hĩndĩ ya mũthuri ti Uhuru wa Kenyatta ndaingatirwo. No mũtũteithie na kũgetha meciria tũgĩthiĩ hihi tuge atĩrĩrĩ, ĩno nĩyo thirikari ĩrĩa hihi structure of government ĩringaine na bũrũri ũyũ witũ kũringana na mbeca iria tũrakĩona. Nĩ ngwĩtĩkania na andũ arĩa marauga atĩ harĩa tũkinyĩte nĩ twagĩrĩirwo nĩ tũgĩe na audit ya gatiba ĩno itũ twagĩire 2010, tondũ ona tũgĩka campaign ya gatiba ĩno andũ nĩ maugaga, nĩ metĩkanagĩria makauga atĩrĩrĩ 98% nĩ njega, in fact amwe maugaga 70 nĩ njega, 30 ti njega. Arĩa angĩ makauga kũrĩa maugaga 95% nĩ njega, 5 ti njega, angĩ 80, angĩ 80. Gũtiarĩ na consensus atĩ nĩ ĩrĩkũ njega na nĩ ĩrĩkũ ĩtarĩ njega, no nĩ metĩkanagĩria othe atĩ gĩcigo kĩrĩa kĩnene nĩkĩo kĩega, gacigo kanini nĩko gatarĩ kega. Na rĩu nĩkĩo twagĩrĩirwo nĩ tũthiĩ twĩke audit na review, tondũ niĩ hakwa ndĩ ta wakiri na mũndũ kĩũmbe, he maũndũ nyonaga katiba ĩyo nĩ twahĩtirie. For example, ũgĩthoma katiba yugaga atĩ 1/3 of all elective seats are supposed to be from either gender. Ngona ĩyo nĩ contradiction. Nĩkĩ tũrauga twĩ democracy tũkauga atĩrĩrĩ, reke tũthiĩ kwĩ Wanjikũ, Wanjikũ mũndũ ũrĩa gũtũhe mbunge kana senate rĩ, ũcio nĩwe representative wake, nĩ ma kana nĩ mũtumia kana nĩ mũtumia kana nĩ mũthuri, ũcio nĩwe representative wake. Rĩu wamwĩra atĩ no nginya 1/3 ĩkorwo ĩ gender ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ rĩ, agũthikĩrĩria ndĩrauga nĩ ũhoro wa athuri kana atumia, either aremwo nĩ gũthura ũguo rĩ, mũndũ wa Kĩnangobu agĩthurana rĩ, ndegũkorwo arĩtie na mũndũ wa Kasarani na mũndũ wa Kajiado akauga atĩrĩrĩ, we wa Kasarani thura mũtumia nawe wa Kĩnangobu thura mũndũrũme. Twaga gũkinyanĩria tũgwĩka atĩa? Ngona atĩrĩrĩ, nĩ tuge appointive positions ciĩ sawa, ici cia kũheana mawĩra 1/3 every position, no ici cia gũthurana nĩ tũtigĩre Wanjikũ athurane ũrĩa ekwenda. Ũndũ ũngĩ rĩ, niĩ ndarora responsibility ĩrĩa yaheirwo senate nĩ katiba ĩno rĩ, nĩ ngunderu mũno, ngona nĩ ngunderu mũno, ngona wĩra ũcio ũrutagwo nĩ senate rĩ, onakorwo twawĩkĩrire National Assembly marutage ũyũ marutaga na mongerero ũcio wa senate rĩ, ti kũremwo mangĩaremirwo, tondũ ona mbunge itũ thaa ici ndũngiuga atĩ nĩ korwo ĩ overwhelmed, nĩgetha tũgerie kũnyihanyihia nginya kĩndũ gĩtagwo kĩ cost. Ũndũ wa gatatũ, ũngĩrora allocation ya county governments, mbeca iria nyingĩ bado itigagwo na national government, no ara responsibility nĩ cia devolvirwo nyingĩ mũno. Ta rĩu for example, hena nyũmba irakwo nĩ Ruto, housing yakwa ndũĩ nĩ devolved, Koguo ti thirikari nene yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩaka manyũmba akorwo nĩ megwakwo, magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩakwo nĩ county. Number 2, health nĩ devolved. No ngũ surprise you ũmũthĩ ngwĩre budget ya bũrũri ya health ĩrĩa nyingĩ ĩtigagwo national government despite that aspect being devolved. Kĩndũ gĩtagwo minimum qualification cia gĩthomo nĩ gwĩtĩkania na akenya arĩa marauga atĩrĩrĩ, especially National Assembly no nginya gũkorwo na threshold. Nĩkĩ ũgĩthura mũmbunge rĩ, wagĩrĩirwo nĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ, mũmbunge ũyũ, quality ya mũmbunge ũyũ ndĩrathura rĩ, no ahote ku oversight budget ya tririoni 4? Akorwo ndangĩhota ku oversight budget ya tririoni 4, maũndũ macio mangĩ makuga ĩ nĩ arutĩte wĩra wa gwaka irathi, ũ sijui nĩ ekĩte atĩa, ũcio tiguo wĩra wake major, kau no kawĩra secondary. So, atĩrĩrĩ, tondũ nderwo no nginya tũinũke rĩ, hena kĩũria kĩroka haha ndona ũkĩinia kĩongo atĩ itĩ cia gender. Ngũkũria kĩũria straight. Tondũ ũngĩkorwo wĩna mbunge ĩna arũme 50, ũthure atumia 30 rĩ, nĩgĩaga na quality? One third yugaga either gender no ĩkorwo ĩrĩ mũndũ No, for now arũme, rĩ, nĩ atumia maraga, tiguo? Nĩ atumia maraga thaa ici, no mĩaka ĩgũka, in fact ndĩrona kĩndũ 2032 gũthiĩ na igũrũ rĩ, tũgakorwo tũgĩcagũra kana tũkĩnominate arũme, tondũ atumia nĩ meyũkĩrĩirie mũno. Mũndũ gwĩtwo Ndĩritũ, ũngĩrona atumia arĩa tũrĩ nao rĩ, kinya governors nĩwona tũrĩ already out of 47, thaa ici tũrĩ 7, no tũthiĩte senators gũgũkorwo aingĩ, MPs magũkorwo marĩ aingĩ. Koguo njuge atumia nĩ meyũkĩrĩirie na kĩwango kĩrĩ igũrũ mũno na nĩ magacagũrwo 2027. Koguo ĩno two third gender rule ndiugaga, ndiaragia ũhoro wa gender ya mũtumia, yugaga kinya mũndũrũme, tondũ ndakwĩra mĩaka 15 ona 10 ĩgũka athuri magũkorwo manyihĩte harĩ gũcagũrwo na nĩ tũgakorwo Kwenda kuona population wakorwo tũgakorwo manyihĩte. tũkĩmanominate. No kũrĩ tũkwaragia ũhoro wa review, ĩtiguo? Review ya katiba, njuge onani ndĩ hau hakuga andũ 30% arĩa mareganĩte na katiba ĩyo rĩ, 30% nĩ kĩwango kĩnene mũno, na kũrĩ na mageca maingĩ tuonete thĩinĩ wa katiba ĩyo. Toguo tũrauga ũhoro wa devolution, tũkauga kũrĩ maũndũ maingĩ devolved no ũrona matigĩtwo thirikari nene, wakorwo nĩ ũhoro ũcio wa health, ũkona ũhoro wa agriculture na maũndũ maingĩ makorwo matarathiĩ wega. Ngauga atĩrĩrĩ, ta rĩu ona boundary review nĩ ũrona kũrĩ ona mathĩna maingĩ. Ĩyo ĩndĩorire? Ĩyo nĩ ĩrathire ũguo rĩu ona ndiũĩ gũgũthiĩ atĩa anyway, but tũtirakĩ na political goodwill na tũreciria nĩkĩo gũtanagĩthiĩ ũguo. No njuge atĩrĩrĩ, nĩkorwo no nĩ njũrio no twĩke review. Ũhoro wa wage bill tũrona ĩrĩ igũrũ mũno, no ndingiuga atĩ itĩ inyihanyihio, reke tũrore mĩcara. Ũngĩthiĩ mabũrũri ta ma Europe, a country like Poland, wonaga president wa kũu araheo mũcara, wage bill ya kũu ĩkahũrwo times 5. Koguo no kinya arĩa marĩ igũrũ mahũranĩre wage bill ya mũndũ, minimum wage bill ya mũndũ haha wa thĩ. Wakorwo mũkenya ta rĩu Kenya wage bill the lowest nĩ ngiri 18. Koguo rĩu wakorwo nĩ ta mũcara wa MCA kana akorwo nĩ wa MP, yugagwo that 18 rĩngĩ ũkahũra maita na 3 kana ũkahũra maita na 2. Koguo rĩu andũ arĩa mathiĩ harĩa mbere rĩ, makũhũranĩra mũndũ wa thĩ haha thĩ nĩgetha ongererwo mbeca nyingĩ. No ũkona gũkũ Kenya ambunge nĩ maraheo mbeca nyingĩ mũno, executive mena mbeca nyingĩ mũno. In fact ithuĩ tũrĩ ta Kenya ona andũ nĩ makaga in a modern world, in western countries makĩmaka atĩ mbeca iria iraheo ambunge, mbeca iria iraheo Ũngĩthurwo, president. no ũthiĩ uge, No ũrĩhwo raithi. njuge ũguo tondũ mbeca icio matiagĩrĩirwo gũkorwo makĩheo. Angĩkorwo mũndũ wa kawaida araheo ngiri 18, nĩ aheo maybe 18 multiply rĩngĩ maita na 3, icio nĩ mbeca ingĩkorwo ciganĩte tondũ nĩcio Wanjikũ araheo mũrĩa wandĩkĩte mũmbunge ũcio. Jackson nĩ njũĩ nĩ mwathiĩte igoti-inĩ nĩ ũndũ wa review, no atĩ nĩ ciora na to ici ningĩ atĩ also nĩ cioranĩire hĩndĩ ya BBI. But there is, Rĩu nginya rĩu hau nĩ wega tuge atĩrĩrĩ, rĩu rĩ, nĩ gĩagĩthire ũguo, tondũ kwĩna andũ nao maugaga atĩrĩrĩ, hatirĩ bata wa kuongerera icigo cia mbunge, tuongerere resources kũringana na ũingĩ wa andũ, one man one vote one shilling. Kwa andũ mageragia kuga ũguo. Nĩ kũrĩ andũ mageragia kuga tuongerere mbeca constituencies-inĩ. No ũririkane nĩ gũkoragwo na formula ya revenue allocation, na formula ĩno ya revenue allocation onayo still is against one man one vote one shilling, tondũ population ĩhetwo weighted average ya kĩndũ kĩnini mũno. Nigetha tuge tucenjie katiba, twike boundaries delimitation afresh, twandike constituencies ingĩ rĩ, twageria ku achieve one man, one vote, one shilling. Then arĩa megũtuĩka disadvantage rĩ, no maheagwo advantage. No taugaga atĩrĩrĩ, hena equalization fund, we can add more money to the equalization fund nigetha maituĩke nĩ megũkinyĩrwo nĩ kanyamũ extra. Akorwo ti ũguo rĩ, no tuhe arid and semi-arid area or kĩrĩa scarcely populated area geographical size, tumehe weighted average ya kĩndũ gĩkũmongerera mbeca, no at least ũtigagĩtuĩke atĩrĩrĩ, aya aingĩ nĩo marahinyĩrĩrio. Wanyita? Nĩ twageria kũrehe ga semblance ka equality. Ũmũthĩ thĩna wa twĩnaguo Kenya ti number of constituencies, ti number of wards, ti number of MPs. Na hau ngũtũra njugĩte, wage bill ya parliament is not the biggest problem, allocation ya parliament is the problem. Ta rĩu ũmũthĩ ũngĩũrio parliament ya Kenya rĩ, nĩgetha ĩtuĩke nĩ ĩrarokĩtwo mbeca iria ĩarokĩtagwo rĩ, ĩgakorwo parliament ĩ hakuhĩ na the same budget na National Police Service, nĩ atĩa mbunge ĩkaga tiga legislation? Nigetha gũtuĩke as a country we have allocated National Assembly 40 billion, almost equal na the entire judiciary, na then tukirehe nyamũ. Maugaga atĩrĩrĩ, tondũ nĩo magayaga. Nĩguo ndauga atĩrĩ, ũkahakwo nĩgetha wĩke atĩa, ũkahakwo nĩgetha ũrute wĩra waku. Mũmbunge, for example rĩ, aheagwo sitting allowance nĩkĩ na agwo nĩ gũikara mbunge ikaire thĩ? Aheo mũcara. Agĩcirĩra. Twagaga kũrĩha mwarimũ standing allowance nĩkĩ nĩ ũndũ wa kũrũgama harĩa blackboard-inĩ agĩthomithia? You see, harĩ Tũgĩthiĩ maũndũ gũtiriha. Harĩ maũndũ twagwo nĩ gwĩka. Rĩu tũgĩthiĩ gũtiriha, nĩ kwenda kuga atĩrĩrĩ, ithuĩ ta kĩama kĩa Jubilee nĩ tũra riũkia kĩama, nĩ tũcemanĩtie tũgeka special delegates conference, na tũgacoka tũgacemania gĩgacemania, na tũgacoka mũgathe agatũhe direction. Na nĩ ngwenda kwamba kuga kaũndũ kamwe, na gaka nĩ ngũkauga on national television tondũ nĩ gacokete kwario mũno, atĩ retired president ndagwo nĩ gũkorwo agĩ participate politics-inĩ. Ũngĩrora election ya Joe Biden yatongoretio nĩ mũndũ wĩtagwo Barack Obama aritaĩte, election cia Hillary Clinton ciatongorio nĩ Obama arĩ o gĩtĩ-inĩ, na ona ici tũrathire cia Kamala Harris, Obama na mũtumia wake maraumirie very strongly. Na former presidents nĩ they remain in political parties. Kenya nĩ ũndũ wa mĩkora ĩrĩa rĩmwe ĩthuragwo rĩ, ũrathurwo ũgacoka ndũrenda accountability, ũrenda gũkũmaga andũ othe, ũrenda kũiguaga wĩ mũnene na andũ angĩ. You see, no nginya twĩtĩkĩre atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio mĩaka ĩrĩa akoretwo arĩ in power kana in politics, ena gĩthomo kĩingĩ mũno agĩrĩirwo nĩ gũthomithia andũ, ena guidance agĩrĩirwo nĩ kũheana, ena respect agĩrĩirwo nĩ kũheo. And when they come out and say this is a political party, it is not his property atĩ he mbia arutaga hau agatwara gwake. He's creating a forum and a platform and an institution. Andũ ta mũthuri ũgwĩtwo Boniface na niĩ na Anita tũngĩtonya na twethe itĩ ĩrangaindwo rĩrĩ nĩ mũndũ ũtarĩ na wĩyendi, tũkorwo twĩ na political parties that are institutionalized. Kaũndũ kau gakuma Kibaki nĩauma PNU nĩ ĩkue, Raila nĩ akue, ODM nĩ ĩkue. Koguo nĩ tũkuona Uhuru wa Kenyatta Institutional political parties. agĩkĩra kambĩni Fred Matiang'i. 1863 Abraham Lincoln athurwo na Republican, Donald Trump arathurwo 2025 na the same political party. Nĩ tũkwenda institutionalized political party that can outlive us. Thank you, thank you. Ningĩ Boniface, tũgĩthiĩ gũtiriha, kwĩna possibility ya gũcenjia mũthenya wa gĩthurano mweri 10? Mũthenya ũcio wandĩkĩtwo ihiga-inĩ, ũrĩa tugaga na gĩthũngũ it's cast on stone, tondũ watho ugaga Tuesday ya kerĩ ya mweri wa kanana ya mwaka wa gatano. Koguo tũtingĩhota gũcenjia. Njoke tũkĩrĩkia njĩre mũthuri ũyũ, tũgĩtiriha, ĩ tũgĩtiriha, njĩre mũthuri ũyũ, Uhuru nĩ mũthuri tũtĩĩte mũno na nĩ elder witũ. Tũrenda aikare thutha maũndũ marĩa matũremerera rĩ, tũgathiĩ tũkamwĩra, mũthuri, ũndũ ũyũ nĩ tũremereire, tũhe advice. No kĩrĩma gĩgũtongoria gĩ kĩrĩma rĩ, nĩ tũkĩhete Gachagua atũtongorie nginya mũico. Thank you. Kiugo kĩa mũico. Kiugo kĩa mũico nĩ kuga atongoria arĩa tũrĩ nao nĩ metĩkĩre gũthikĩrĩria Wanjikũ, matige gũtuĩka koigi ũtarerwo hinya wĩna Wanjikũ na nĩwe wamaheire wĩra ũcio. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kwĩra Gen Z aitũ, ayuthi o harĩa mũrĩ, ĩtĩkĩrai kwĩyandĩkithia ta mwaikia wa kura, na nĩgetha mũtuĩke a gũtuĩka a gũkorwo metha-inĩ ya gũcagũra mũndũ ũrĩa mũrenda na wa gwaka bũrũri. Asante. Na ndĩmwĩre arĩa mareka kĩgeranio Ciana citũ cia kũrĩa Nyĩrĩ nĩ ndamwendithĩrĩria success, na ũyũ nĩ Anita Thũmbĩ kana Maitũ Digital. Thengiå må no. Tuma na Jackson Kamau Ngoima akĩrũgamĩrĩra program thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee, wakiri Boniface Nyamũ, na ningĩ Anita Thũmbĩ nĩ nominated MCA kuma kũrĩa Nyĩrĩ, kĩama kĩa UDA. Thimo 8:15, thimo 8:15 ĩroiga, nĩ ndeithagia athamaki gũthamaka na wathani, ngamateithia gũtua macira na kĩhoto. Hwainĩ kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ tũkorwo twĩ hamwe. Mũgĩe na mũthenya mwega.